Hena video ĩratrenda gũkũ online, na video ĩyo rĩ yarĩ ũhoro wĩgiĩ itha ũhoro wĩgiĩ ithandũkũ, na idea ya video ĩyo rĩ Ĩĩ, ũmũthĩ kũmĩte. Karibu customer, karibu customer, ũkangwenderie. Ngai, kamwana ũyũ wagũrũkire rĩu ningĩ nĩ mathandũkũ ũrendia? Ngĩrĩ wĩra. Na ũkanjĩta customer. Ũkangwenderie. Njĩkĩrage nguo kana? Rĩrĩ rĩrĩ ona rĩna customer, rĩna mũndũ. Na nĩguo wanjĩtĩra kĩ? Akĩ ndĩreta customer moke magũre. Tũthondeke gĩtatĩ kana ũkanjĩtĩra ikuũ? Ngai! Na iguo ma wa Cecilia, gũtarĩ wĩra, kũmĩte. Atĩ gũtirĩ wĩra, andũ matirakua, na ũkanjĩta? We nĩwe ũgũkua wĩ ndaimono ĩno, na ũkanjĩta he Ngai. No waumire na idea ĩno? Ndaciguire o mande rũcinĩ, ndahũrĩirwo kĩndũ thinacara, nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, nũ ũyũ, nũ ũyũ ũrahũrĩra? Rũcinĩ kĩroko? Ĩĩ, thinacara cia rũcinĩ ĩyo, na ndioire, ndiamĩoire niĩ, ngĩhoria thaa 3 nĩguo ndahingũrĩire thimũ, ngĩkora nĩ ngeretio nĩ andũ aingĩ mũno. Thimũ ĩrĩa ndahũrire ya mbere nĩ ya mwanake tũthakaga nake wĩtagwo wa Mindira. Ĩyo nĩyo ndahũrire ya mbere, akĩnjĩra nĩ wĩiguĩte nĩ gũthire ũrĩa gũthire. Rĩu ona ndarĩkirie ngĩmenya It's done. Ngĩmenya rĩu nĩ ũhoro gũthira. Niĩ reke ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũũ, Ngũgĩ, niĩ ndirĩ ndathi kĩoro ngamia ũrĩa ndamĩire mũthenya ũcio. Kũharwo? Ti kũharwo. Nĩ kũmaka. Nĩ kũmaka. Ndathiaga ngauma, ngacoka rĩngĩ, ngathi ngauma, ngacoka rĩngĩ, ngacoka ngaririkana video ĩrĩa ĩrĩa mũrekire. Rĩu ona nĩ wambia gũtuĩka traumatized. Ngaririkana rĩu ona ndirĩ rĩu ona ndineciria, rĩu ona ndinahiũka gwĩciria bamĩrĩ atĩa, ngĩraigua atĩa. Rĩu nĩ niĩ ndanji gwĩciria atĩrĩrĩ, Mwathani, ndikwĩrwo nĩ niĩ ndĩrarogire mwana wene, gũgũcoka gũikare atĩa? Tondũ nĩ tweka video ngĩmwenderia mathandũkũ, ngĩmwĩtaga customer, mwana wene thutha wa wiki 3 kuma tweka video nĩ acoka akua. Thank you. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ rĩ. Ĩ Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Kiharu constituency. Na waigua Kiharu constituency, nĩ kwa MP twendete mũno etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo, menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani na no ũke wake gũkũ, ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru O burĩ. gũkũ nĩ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors nĩguo. matirakĩona Neighbors andũ. ndĩramona nĩo haha. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650, na nĩ discount tũraheana tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other Phase 1. Genesis Phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere 10 magũka, tũkũmenderia 650. No ũke ũtũ contact, you can pay 50%, balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ, oguo waigua nĩ kĩharu, menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce the Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti, ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte, koguo no gũthiĩ na mbere, no gũthiĩ na mbere, na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda, na tũgacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakũ Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wĩtagwo Maple Inn mwena wa Bypass. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũke ũhurũke na famĩlĩ na arata. Ũngĩenda handũ ũgũka ũhurũke na famĩlĩ na arata nĩ handũ hega mũno. Ũngĩenda handũ ũgũka ũrehe igongona rĩaku, ũngĩenda handũ ũretha handũ ũngĩũka ũkome ho, Maple Inn nĩ handũ hega ũngĩũka nĩgetha ũkorwo ũkĩona motungata macio, na tũgwĩkĩra namba ciao haha thimũ nĩgetha one day one time nĩ ũrĩũka ũcere wone maũndũ macio mothe ndagũtarĩria haha, at least you relax, na nĩ kũndũ gũthaka mũno ũngĩkenerera. Gũkũ nĩkuo kamũciĩ tũrĩ na nĩ tũgũkuona nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũrĩa gwĩ gũthaka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moka makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Twea mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra, na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, tondũ nĩ rwake na ithuĩ tũtirũĩ we nĩwe ũngĩhota kũrũheana. Gũkũ tũtijanjagia andũ, tũthikagĩrĩria andũ othe hatarĩ kũmajanji, na mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ, tondũ inyuĩ akũrũ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. Eh. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Wathiĩ gwa Fineland ũmere ũrenda kĩea gĩa 50 by 100. Eh. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Eh, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, Eh. ũthiaga gwa Fineland. Ehe. Ta rĩu gũkũ twĩna cia cia 50 by 100. Oh! Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ehe. Ũmenye kwĩna maĩ, Ehe. kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma, Ona ma kũrĩma. kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, Ehe. na no wake gũkũ, Ĩ. na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Ĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira. Akĩona agĩkũrehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte apo mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga. Ta ndwara obici-inĩ. Ta ndwara obici-inĩ. Ngũtwara obici. No rĩrĩ itanamagũtwara rĩ. Itanamagũtwara rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩea gĩkĩ kĩa Genesis phase 2, hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njega na nĩ wĩrĩga gũka kuo. Ĩĩ. Kũrĩa mwena wa Keno Menta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo Ĩĩ. tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhoyagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Thank you very much, asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũgĩtwanĩte hamwe na ithuĩ gũkũ gwĩtagwo Maple Maple Inn. Nĩ ũrĩ woka hĩndĩ ĩngĩ? Ĩĩ, Tondũ we wĩ mũthiangi. Ĩĩ, nĩ njerangĩte uncle. Gũkũ nĩ ũkĩte? Ĩĩ, nĩ ndĩkũĩ ona nĩ ndamaka kũigua. Nĩ ũrĩ wakoma gũkũ we? Aca. Nĩ kũndũ in fact it's a beautiful place. Very. Nĩ kũndũ gũthaka mũno. Ndirĩ ndakoma no nĩ ngĩũkĩte gũcera. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũrĩ wanyua gacai ga gũkũ? Nĩ nyuĩte gacai ga gũkũ. Ĩĩ. Na nĩ wega. Tũtinoka gũchunguza mũtũrĩre waku ĩ, no nĩ ngĩũĩ nĩ ũgĩkenaga ihinda rĩa kinya. Nĩ ngenaga. Ĩno thĩ ĩno thĩ ndĩratũrwo. Ndakwĩra. Ndĩratũrwo mũno. Ĩno ĩ nĩguo. No ũhonokete? Niĩ no honokete na Ngai nĩ agĩikarĩtie ngoro yakwa kuma rĩrĩga na kuma rĩrĩa njĩrĩga handũ ha show-inĩ ĩno. Ĩni. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. We nĩ ũrutaga wĩira? Niĩ nĩ ndutaga wĩira, nĩ nyumbũraga atĩ Kristo nĩ Ngai. Ĩni, Kristo nĩ mwathani, Kristo nĩ mũhonokia. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ handũ nderaga andũ ngero ũhonokio rĩu nĩ ũkwenda kwambia gũthimwo. Ũrĩ Nĩguo. tondũ rĩu menye nĩ ta rĩu thaa ici nĩ ũhonokio wakwa no ũringithanio na Mwangi Zakayo. Kidogo kidogo. Ũmenye Mwangi Zakayo nĩ oyaga raini, niĩ njoyaga raini. Ndũngĩoya. Ndũngĩoya. Nĩ ingĩoya ya kĩ? We no woire ya keki. We no woire raini ya keki ya Rĩu ndĩrenda kuga atĩ ũhonokio ũcio no ũkorwo wĩ the same. Nĩ ũkwenda wambie kũ-grade-wo we. Ũhonokio waku na wa mũndũ ta bishop. Ĩĩ. Ii, kidogo kidogo nĩ harathiĩ Kidogo ũguo. kidogo ithe ndĩrona nĩ harathiĩ ũguo no harathiĩ ũguo. Atĩ ta rĩu wĩtwo Archbishop Harrison rĩ, kana Apostle Kimani rĩ, atĩ na Ngũgĩ wa Karanja mahonokete, ũhonokio ũcio nĩ ũmwe? No ũkorwo wĩ ũmwe no no ũkorwo ũtarĩ ũmwe. Kũraringana. Ngai nĩ ũmwe. Ngai nĩ ũmwe. No namo marũngo magathiĩ matiganĩte. Ĩĩ, marũngo. Although ningĩ wabici ya bishop is an office. Nĩguo. Kũhonoka nĩ individual affair. Nĩguo ũroiga? Nĩguo nguga tondũ rĩu nĩguo nguga tondũ mĩthiĩre no rĩu nguga. Ta rĩu we werorage kũrĩa gakeki na mũhonoku? Ah, rĩu rĩu ndangĩrĩ o mũndũ na nĩ ndĩrarĩa ngahũna rĩu. No ũkwĩrĩra wetereire mwathani oke. Ii, nĩaikarire. Nĩaikarire ii. Aikarire rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ harĩa wacemania nako ũkĩrũmĩra. O wetereire oke. O wetereire oke. Ii. Na nĩ ma thĩ ĩno ndĩratũrwo mũno. Ndakwĩra. Good. Nĩ ngenagio. Ai niĩ nĩ nyendete andũ very sincere. I love sincere people, andũ matarĩ na ũhinga. Andũ mararũma keki. Ona to kũrũma keki, to ũhoro wĩgiĩ kwaria ma. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, we are not righteous, ithuĩ tũtirĩ athingu. We live by the grace of God. Nĩguo. Ona maandĩko nĩ makanĩtie mũndũ atĩrĩrĩ, do not be over righteous. Kwĩ andũ, kwĩ andũ mapotĩrĩaga atĩ ũhonokio tarĩ, you separate yourself from people. Ndũgĩtũgeithie. Mũrĩi wa keki. Mũrĩi wa keki woma thutha ũyũ. Wandirikania itanageithania he show na nĩ ndakwĩrĩte twĩrĩga kwĩrorera na mũthee wakwa baba. Twĩroreire ũguo akaigua wanjũria, no nĩ ũrũmaga keki? Ngauga ĩĩ niĩ nĩ ndĩkarũmaga. Akiuga akũririe atĩa? Ndaiguire auga hĩ ndaririe. Akũri ũcio arakũria ciũria ihana atĩa? Akĩrigwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa na niĩ njũĩ nĩ atũirie ũthingu. Akĩmenya nĩ mũtembũkangu ũthingu ũcio. Ake ũthingu rĩu watembũkangire o ta nguo. Nĩ mwathire na mbere na kuona cũ ĩyo? Ndwamenya rĩu nĩ ndakĩheire tũcuguri ũguo rĩu ngĩmũtiga Na nĩkĩ akĩona. gĩatũmĩte wĩkĩre cũ ĩyo akĩiguaga? Nĩ kũnyona nyonire nĩ ũrĩa ũthiaga kũhingũrĩra TV ũgacemania na kĩndũ na akĩnjũria ũrĩa tiwe. Ngĩmwĩra nĩ niĩ agĩkĩra. Hi agĩgĩthika ngĩrĩ. Niĩ na niĩ ngĩkũria atĩa? Agĩkora mwana wake no gwĩkenera ekenagĩra Nairobi. Nairobi. Rĩngĩ wathiĩ erire mbathi, mwana mwarĩ guo rĩ. Ona twarĩ nake mathe ndarĩ ho. Ndakĩmwĩrire baadaye. Nĩ njũĩ athire kũmwĩra hĩ nĩ njiguire ũcio no maũndũ make itanakĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Assunta, Assunta cake. Rĩa kĩrũme gakeki mwana ũyũ. Ĩni. Ũgeciria wĩra wa content nĩ mũhũthũ? Wĩra wa content ũtekũrũma keki. Nĩ icoki iritũ mũno. Ndĩrabatara kwaũrwo na njĩra nene. Kĩambe ũgĩtũgeithie rĩu nĩgetha twambĩrĩrie. Mwĩroreri wa gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja TV ngũgeithie o rĩngĩ. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ngĩrĩ kũndũ gũkũ. Ĩĩ nĩ tũkĩgangare. Kwĩna andũ mateciragia atĩrĩ wĩra wa content creation rĩ. Ĩ gũthondeka content nginya koime rĩ, how yoyaga atĩ nĩ mũndũ ekaga atĩa? Hĩ wĩra wa content bado ndũkoragwo gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Gũtirĩ wĩra mũhũthũ ona wa content tondũ andũ monaga o kĩndũ online kĩramakenia. No maũndũ marĩa mũndũ akoragwo agereirie ũngĩmĩka kana ũkĩmĩcuti nĩ maingĩ. Tondũ no nginya wambere ũke, you need to come up with an idea. Tondũ no nginya wambe ũkorwo wĩna idea. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona ũroka na idea wamĩkĩra ũgakora ndĩnakenia andũ ndĩnathiĩ. Na nĩ ũrĩa tũkoragwo mũndũ acokaga thĩ wakora kĩndũ gĩtinathiĩ. Ona he hĩndĩ ũngĩcuti kanyamũ ici, gaka gekũrĩa. Rĩu twĩkĩraga o wakora gatinathiĩ ũrĩa ũgwĩciragia ũgatharia. Rĩu ũgacaria idea ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkenia andũ na ĩtĩkĩrĩke. Tondũ menye no nginya wambe wĩcirie rĩrĩ maũndũ marĩa andũ mahĩtũkagĩra, maũndũ marĩa andũ mabangaga. Nĩguo. Rĩu ti wĩra mũhũthũ. Ndũkoragwo wĩ wĩra mũhũthũ ona hanini, no Ngai nĩ agĩtũteithagia. Nĩ mũricutaga, you know, ũgacuti, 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 ũgacuti. Ĩni, ĩni gũkĩrĩ content ona ũngĩcokera nginya maita matano. Nĩgetha ĩingĩrane. Nĩgetha ĩingĩrane kana nĩgetha yume ũrĩa ũkwendaga. Ĩni. Ĩngiuma ũrĩa ũtekwendaga. Ũgacokera hatikoragwo na ũndũ ũngĩ, ndĩkoragwo na shortcut. Tondũ nake mwĩroreri ndarenda kũmenya, you know. Tondũ nao eroreri nĩ ũkĩmoĩ. Mendaga kĩndũ marona magakena, kũrĩa ũrabatara kũhũrwo ũkahũrwo, kũrĩa marabatara gũkena magakena. Rĩu tũikaraga nao ũguo. Njũrie, ta rĩu hĩndĩ wanekaga content rĩngĩ wĩcirĩtie nĩ gekũrĩa ningĩ gagakũ disappoint. Ĩni ona ti ĩmwe. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Ona nĩ wĩkaga mũkwa mũgima wa YouTube. Ũgakora ndũnathiĩ ũrĩa ũkwendaga ĩka video ũrute kana Ũrĩ redo. Ĩni kana wĩke rĩngĩ. Ti wĩra mũhũthũ. Ndũkoragwo wĩ wĩra mũhũthũ. No Ngai nĩ agĩtũteithagia. Thengia tiga gakora arumagio na ũtarumagio. Waneka kangĩ ũkarumio. Ĩni. Ta rita rĩaku rĩa mbere kũrumio online rĩ, gwathiĩte atĩa? Rita rĩa mbere kũrumio online, ĩ nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ ndekĩte? Rita rĩa mbere kũrumio online ngwĩciria ndarũmĩirio kwa dada Sarah. Nĩkĩ wekĩte? Ĩ nĩkĩ twekĩte? Ũkĩona nĩ ũratũrendi? Ĩni, ũkĩrĩte mũthenya ũmwe ũgakora nĩwe. Maroiga atĩ ũhoro waku? Rĩu ti gũgĩkũrumia ĩ, ũhana, ũtariĩ, ngoma ĩno. Na mũndũ angĩkuona hau. Nĩ weka wega nĩ ndaririkana. Rĩa mbere ndarumĩirwo kwa dada Sarah. Ndwarĩte, ndarĩ mũrwaru ũthiũ mũno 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 mũno, kũndũ ndarĩ na thundo nyingĩ na thundo nene itoĩ kũrĩa ciaumaga. Ngwĩciria warĩ o mũrimũ. Warĩ mũrimũ wa ngothi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarumĩirwo rĩa mbere ngĩragwo ũcio ũcio ũramũ hĩndĩ ĩyo twakoretwo hĩndĩ twanjĩrĩria gũ shoot content nake. Ũcio wamũruta kũ ũhana kĩũra. Ahana kĩũra ũthiũ. Atĩ anga nĩkĩ anga yani ndarumĩrwo nĩ ndarumirwo ciugo nyingĩ na nditũ. Ũndũ ũcio nĩ wagũturire? Nĩ wanduraga ndamenya nĩ mũrimũ. Warĩ mũrimũ wa ngothi. No nĩ makĩnjĩkĩrire kĩrĩa gĩa gũthiaga kwĩ dermatologist ngĩthondeke. No hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire gwĩthondeka tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ũhoti wa gwĩthondeka na nĩguo numirio online. Rĩmwe ona nĩ ndatĩraga ngamwĩra ũmũthĩ ndigũka shoot, ngamũhe itũmi rĩngĩ cia wĩra na kĩ, no nĩ ũrĩa ndĩrona gũtirathiĩ. No we, he is a good encourager. Nĩ ani encourageaga agĩthekagĩrĩra. Akwĩra kairĩtu nĩ hĩndĩ ũrokire industry ĩno. Akanjĩra ũka nĩ tũkũigĩrĩra ga foundation. Ĩno industry itũ Ngai warekire tũthũ. Wamenya we nĩ amenyerete. Kũrumio. We nĩ amenyerete. Hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndakorire mũndũ ũmenyerete online. Rĩu we nĩ gũthekerera agũthekagĩrĩra. Athekagĩrĩra nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ rĩu ũyũ ararĩra haha atĩ tondũ nĩ arumwo ũhoro wĩthiũ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩritũ gĩgoka ageka atĩa? Ehe. No nĩ ndagĩthire ũguo Ngai akĩndeithia ngĩmenyera. Rĩmwe nĩ wona mafans ta matatũ understandaga rĩmwe. Ngwĩciria anga kũrĩ arĩa matakoragwo na mĩtwe mĩega niĩ nguga ũguo. Tondũ rĩu rĩ ũkĩrora mũndũ biũ nĩ ũrona biũ biũ nĩ mũrimũ no nĩ wamwĩra ahana ngoma ĩkiuma irima. Ndetagwo kĩgurumũki. Niĩ ona gũkĩrĩ ciugo itarĩ ndetwo kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ndetĩirwo online. Kĩgurumũki kĩu. Kĩgurumo atĩ ũyũ nake ahana kĩgurumũki. Kĩũra kĩa mũgũnda. Atĩ kĩũra kĩa mũgũnda, atĩ ena mathundo mahana ma ngoma. Ũkarigwo. Ndarumagwo, nĩ ũgũgĩturwo nĩ ũgũkĩigua ruo. Na kũmwe ũgagĩtheka tondũ he irumi ona ũtarĩ wona. Ndũrĩ warumwo. Ũngĩoka kũmĩrĩria. Rĩu ingĩgoka kũmĩrĩria nĩ ndaikarĩte no nĩ ndagĩthire ũguo hagĩkinya handũ ngĩmenyera. Rĩu we wanatũngana mũndũ agakũruma kĩũndũ ũkaigua online ũkaigua nĩ mũtwe nĩ ũkwambũka. Ĩĩ, ona nĩ ciugo nginya itangĩenda kũgweta haha. Tondũ ũkwĩrwo atĩa? Ĩ nginya ha, hei, nĩ Ũhana njũru. kĩ? Nĩ njũru. Nĩ njũru. Mũndũ arakũruma ũkarigwo Ĩ, niĩ ũgetwo nginya na thutha nga wa kĩ? Ndaramaka. Hii, ndaramaka. Na ndarenda kũmenya kana nĩ ũrĩ aciari kana ndũrĩ. Na ndarenda kũmenya ũrĩa ũkũigua. We nĩ atigaga gũbandĩka kĩũndũ na athiĩ. Hii, niĩ nĩ ndabandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo. No nĩ hakinyire handũ niĩ ngĩmenyera. Ndaturirwo ngĩmenyera. Tondũ rĩu menye rĩu rĩ, no ũkĩeherie industry-inĩ ĩno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndwĩkĩehera. Hena ciugo Ruthu wa mamu anjĩrire, Ruthu wa mamu anjĩrire atĩrĩrĩ, and I think it was a very deep revelation. Anjĩrire atĩrĩrĩ, werũ-inĩ rĩ, nĩ ũkuona thwariga. Na nĩ kwĩ na thwariga iciaragĩrwo werũ-inĩ. O kũu kũrĩ thwariga cikoragwo cikĩrĩo nĩ mĩrũthi na chita na iria ingĩ. Ĩgaciarĩrwo werũ-inĩ. Ĩgakũra, ĩkagimara, ĩgaciara. Na yarĩkia ĩgakua nĩ gũkũra o kũu iria ingĩ cirarĩrwo. Tondũ Ngai we mwene nĩ acicacinaga. Nĩguo. Ngai ndagĩkũrehe thĩinĩ wa industry ĩno, gũkũ kwĩna irumi nyingĩ, gũkũ kwĩna moritũ maingĩ mũno. Atĩ gũkũ mũthenya ũmwe no ũkĩre wĩkore nĩwe ũra trend, nĩ tondũ wa ona we ndũĩ, nĩ tondũ wa maũndũ. Just because you know, no Ngai nĩ arĩkũheaga grace ya Nĩguo. kũhota gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũrehe haha rĩ, ndĩkuona ũgũtrend last week wothe. Niĩ ndĩgũtrend last week wothe. In fact ona ndirĩ ndĩrahona. Tambo, Nĩ tambo. kwĩyũmĩrĩria ndeyũmĩrĩria gũka show-inĩ ĩno ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa mbere nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ gũthiĩ na mbere na gũcakaya kũheana rambirambi citũ kũrĩ bamĩrĩ ya Kagema. Nĩguo. You know that was a very great loss na kũruci mwana at such a age, it is very very sad, nĩ kahinda karitũ mũno. No rĩu rĩ, maũndũ mokaga makuanĩte na marĩa mangĩ. Nĩguo, na maũndũ Who mothe was nĩ ma Kagema? Ngai. Kagema ararĩ ũ kũrĩ we? Kagema ararĩ mũrata Rita rĩaku rĩa mbere wakwa. kuona Kagema wamuonire kũ? Rita rĩa mbere kuona Kagema rĩ, twacemanĩtio gũkũ industry-inĩ ya wĩini na ũthaki, tondũ nĩ agĩũkaga ma event-inĩ kĩ, agoka akanjĩra nĩ nyendete ũrĩa wĩkaga, na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ etagwo Stacy online, na niĩ ngamwĩra nani Stacy ngwendete mũno. Tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩcenjania namba na tũkĩmenyana, tũgĩtuĩka arata. Ũguo twambire gũtuĩka arata. Mwarĩ arata ona nĩ such that you know nĩ mũkũhũranĩra thimũ? Ii, ĩ, ĩ. Rĩu hagĩgĩkinya handũ akĩnjĩra niĩ no nyende gũkũjoini, twĩkage nawe ũguo wĩkaga, nĩ ũngenagia. Nĩakenagio nĩ content yaku. Ingĩmwĩra niĩ na niĩ Stacy nĩ ũrĩa ngwendete, ũkwenda tũbangane rĩ? Akĩnjũria ũcutaga rĩ? Ngĩmwĩra niĩ nĩ cutaga o mũthenya wa Friday handũ fulani. Ũgĩkĩmũtarĩria. Ngĩmũtarĩria na Stacy agĩũka. Nĩ ũngĩragweta nĩ mbembe-inĩ kũ mũcutagĩra? Tĩ mbembe-inĩ. Ĩ, ndĩrakĩonire mũgĩcutĩra mbembe-inĩ. Aca, kũu marĩ mũgũnda. No ithuĩ to kuo mwagĩcutagĩra? Ndwambe confirm kwarĩ mbembe-inĩ kũ mwacutagĩra. We anko nĩ wendete kũrehe tũndũ. No nĩguo. Kũu twacutagĩra rĩ, nĩ kũrĩ mbembe. No kwarĩ mbembe-inĩ. Nĩ kũrĩ mbembe. Nĩ gũkĩrĩ mbembe. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩbatara video ya mũgũnda, Mwagĩthiĩ tũragĩthiaga mũgũnda. mbembe-inĩ. Rĩrĩa mũrabatara ya riko mũgagĩthiĩ kitchen. Tũgagĩthiĩ riko. Rĩrĩa mũrabatara ya ũrĩrĩ. Ĩhĩ, ũrĩrĩ tũtiumire twĩkĩte nake ũrĩrĩ. Okay, no gwĩciria, you know, no, as a content creator, you need to think. Nĩguo. Ũkĩanjĩra mwĩcirie ũyũ. Noguo. Rĩu rĩ, ũguo rĩu nĩguo agĩũkire na tũgĩkĩanjia gwĩkaga mĩthako na kũu, na tũkĩona nĩ areka atĩ we, in fact, hi, reke ngwĩre, ũcio nĩ mũthaki Kagema. Kagema nĩ mũthaki, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na rĩtwa. Hĩndĩ ĩyo ĩtagwo rĩtwa wa Kanyambu, anga wa Kamau, anga ndũ. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe rĩ, Matha nĩwe wamwĩrire atĩrĩrĩ, Gacaru, Matha Gacaru nĩwe wamwĩrire atĩrĩrĩ, we ndũgũcoka kwĩĩtwo mũthĩ wa Kamau, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wa Kanyambu, nĩ wĩĩte rĩtwa rĩmwe rĩrũ. Ti ũrũgarũgage ũguo. Ũrĩa ũnjũĩ Gacaru kuma wĩ mwana, noguo njĩtagwo nginya ũmũthĩ ũyũ, na rĩu nĩ rĩtwa rĩa No nginya wethe rĩtwa rĩa industry. No nginya wethe rĩtwa rĩa industry, tigaga kwĩĩta rĩtwa rĩothe. Akĩmũria wendete ũkwanyu. Akiuga no anga no anga kairĩtu gaitũ karĩa getagwo Cecilia Ses. Ses. Ĩĩ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, na tũtige gwĩtage wa Wa Cecilia. Cecilia. Akiuga nĩ sawa, no nĩ atũririe atĩrĩrĩ, na tondũ kwĩ hĩndĩ Karangũ witũ ararumagwo na rĩtwa rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ arumagwo agĩtagwo tata Cecilia. Ĩĩ, hetagwo wa Cecilia. Ĩĩ, ndonete onani. Ĩĩ, nĩ ndonete. Ĩĩ, kwĩ hĩndĩ andũ mamũrumaga makĩmwĩtaga nga Cecilia, nga tata Cecilia. Agĩtwĩra na Karango ndekuona ta tarĩ we ndĩreka atĩ ndĩrathirĩkia. Tũkĩmwĩra a rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Na nĩ rĩega. Na nĩ rĩega. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ah, no Karango witũ arakaraga agacoka karakarũkwo, ndegũtindanĩrĩra. Na tũkĩmwĩtĩra hau na agĩtwo nĩ Matha hau Wa Cecilia. Cecilia, na rĩkĩrũma. Noguo nĩguo tũrathakire nake wa Cecilia nginya harĩa maũndũ maya marakĩhanĩkĩire. Njũria atĩrĩrĩ, rũrũ yake ararĩ kĩ? Ararĩ mũthaki wa kĩ? Ararĩ mũtumia. Mũtumia. Ĩĩ. Mũtumia mwega kana mũtumia mũru kana atumia a gĩcagi? Arathakage gatumia ka mũcene. Tũtũ twa gĩcagi twĩ mũcene. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way, wa Cecilia. Ĩĩ, ararĩ na mũcene mũru mũno. Nĩ mũthakĩte tũ video tũingĩ nake? Ĩĩ, nĩ tũthakĩte video nyingĩ mũno nake, mũno. Ĩĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ nĩ karĩkũ kangĩ mwanathaka ũkaigua nĩ kaingĩra na wega ka video gake? He video twekĩte tũrĩ ici itũra twĩna Wanjikũ, na kũndũ twambĩrĩirie kũthiĩ kũiya rĩ, kwarĩ kwa wa Cecilia, na twaiyĩte matumbĩ akomereirie ngũkũ, tũgathiĩ tũkamĩũkĩria tũkaiya. Ĩyo nĩyo ndonire amĩka atĩ we. Ũrĩa ciana ciiyaga indo icagi-inĩ. Ĩĩ, ũrĩa wa Cecilia tumbuthũrire kũu gũthiĩ gũtũcuka kũu kũrĩa atumia itũra gũtũcuka gwĩ cibũ. Ĩyo nĩyo ndekire nake ngĩigua hĩ nĩ moyo nĩ wa Cecilia. Akĩmĩruta. Ah, akĩmĩruta aumaga mwaki. Arutire according to your expectation. Ĩĩ. Rĩu no na ingĩ nyingĩ Rĩu ciho. njoke njũrie atĩrĩ, rĩu then hena video ĩratrendaga gũkũ online, na video ĩyo rĩ yarĩ ũhoro wĩgiĩ itha ũhoro wĩgiĩ ithandũkũ, na idea ya video ĩyo rĩ, na nĩ njũĩ nĩ yekĩrwo haha nĩgetha mwĩrori akorwo akĩmĩona rĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ kũmĩte. Karibu customer, karibu customer, ũka ngwenderie. Ngai, kamwana ũyũ wagũrũkire rĩu ningĩ nĩ mathandũkũ ũrendia? Ngĩrĩ wĩra. Na ũkanjĩta customer. Ũka ngwenderie. Njĩkĩrage nguo kana? Rĩrĩ rĩrĩ ona rĩna customer, rĩna mũndũ. Na nĩ wanjĩtĩra kĩ? Akĩ ndĩreta customer moke magũre. Tũthondeke gĩtatĩ kana ũkanjĩtĩra ikuũ? Ngai! Na iguo ma wa Cecilia gũtarĩ wĩra, kũmĩte. Atĩ gũtirĩ wĩra, andũ matirakua, na ũkanjĩta? We nĩwe ũgũkua wĩ ndaimono ĩno, na ũkanjĩta? He Ngai! No waumire na idea ĩno? Twekire ũguo ĩ, no niĩ nake ndikũhenania, no niĩ nake no nĩ anjĩrĩte, nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ngũka na hau hanyu tene ĩ, ũngue tũthianie. Ngĩmwĩra niĩ ngwendaga kwamba kũgera harĩa Kiambu ĩ, tondũ he video ndĩrenda gũcutwo na Kĩnoru. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ah, nĩ tũthiĩ ona nĩ tũthiĩ ngagwĩkithia okorwo nĩ kĩrĩa. Ngĩmwĩra ĩhĩ, nĩ video ya mathandũkũ na ngwendaga gwĩka, ndendaga gwĩka na mũhunjia. Ndendaga gwĩka na mũhunjia ũrĩa hunjia makĩrathimaga mawĩra ma andũ. Ma andũ, ĩĩ. No That idea yarĩ atĩ mũhunjia rĩu nĩ arathima nduka iria ingĩ. Oke arathime wĩra wakwa wa kwendia mathandũkũ. Ĩyo nĩyo yarĩ idea yakwa. Kagema gĩũke mũcerere. Oke mũcerere, tũtiathire Kiambu. Twathire kũmĩkĩra Rwaka kũrĩa tũcutagĩra rĩu. Twakinya Rwaka rĩ, ngĩthiĩ kuoywo rĩ, ngĩaga mũhunjia. Mũhunjia ndokire hĩndĩ ĩyo ũrĩa twathakaga nake. Kĩnoru. Kĩnoru rĩ, nĩ angĩokire harĩa Kiambu. No rĩu nĩ mwacenjia location. No rĩu nĩ twacenjia location na he kũndũ egũthiaga. Twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwaka. No mũhunjia ũrĩa tũcutaga nake rĩu tiga Kĩnoru rĩ, ndanoka. Tũgĩcenjia video. Content yayo. Tũgĩcenjia content. Rĩu ti mũhunjia ũrarathima wĩ. Mũhunjia ũrarathima wĩra. Wa Cecilia nĩwe ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ĩrĩa nĩ ya bĩrũ rĩ, nĩ twĩke ĩno. Rĩu ĩno nĩ ya mũkwĩra na mwĩke atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngũkorwo ngĩhetũka handũ, ngũkorwo ngĩhetũka ũguo bara-inĩ, nawe ũnjĩte customer. Na tũgatheka. Akĩnjĩra ngũkorwo ngĩhetũka, nawe ũnjĩre karibu customer. Rĩu na niĩ ndoka rĩ, nĩ gũkũruma ngũkũruma, ngakorwo karĩ o ga video kanini, ga second fulani. Na ngĩona ĩ idea njega, na tũkĩmĩka ma tũgĩtheka, tondũ athiaga athiaga kũhetũka ngamwĩra karibu customer, video ĩkarengekera hau nĩ ũrĩa tũthekire. He was a hilarious man. Ĩĩ, nĩ ũrĩa tũthekire. Haya, nĩ hagĩkinyire handũ rĩu na tũgĩkĩmĩcuti. Nĩ ta ihinda rĩigana rĩthiru? 3 weeks ago. 3 weeks ago. Ĩni. Kana mweri ũmwe ũguo? Rĩu nĩ mweri ũrathiĩ gũthira. Hĩndĩ ĩyo we arĩ sawa? Arĩ sawa. Ndarĩ na thĩna. Okay. Na tũgĩcuti video. Twacutia video rĩ, nowe mũnjĩrie atĩrĩrĩ, mĩkĩre gwaku, kwanja anjĩrire mĩkĩre gwaku, gwaku nĩkuo ĩkũrĩa. Na ona nĩyo ndambĩrĩirie nayo. Ũgĩkĩra? Ngĩmĩkĩra, ngĩkĩra TikTok, ngĩcoka ngĩkĩra Facebook. Na ĩgĩthiĩ wega, in fact ona tũtiarumirwo, andũ no gũtheka mathekaga. Gũtiarĩ na andũ arĩa anga life nĩ spiritual, anga Hĩndĩ ĩyo life ndĩarĩ spiritual. Hĩndĩ ĩyo life ndĩarĩ spiritual. Ĩĩ, ĩracokire gũtuĩka rĩta. Spiritual rĩta. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩ yathire wega, na andũ in fact nĩ gũkena makenire nĩ ũrĩa a react ndamwĩta customer, acoka oka, na ona ciugo iria anjĩrire ndiriganagĩrwo, anjĩrire yani no kanjĩta customer, ũranjĩtĩra ikuũ, we nĩwe ũgũkua ndaimono ĩno. Ũguo nĩguo anjĩrire. O ũrĩa andũ a gĩcagi minũ the O ũrĩa atumia a gĩcagi mangĩ react wĩkĩte atĩ kĩrĩa atĩ ũũ. Rĩu video rĩ nĩ yagĩthire wega o nginyagia rĩrĩa aragĩcokire kũrwara. Rĩu wacokire kũigua nĩ arwara rĩ? Friday ĩyo rĩ, Friday ĩyo yabuatire rĩ, nĩ twaranagĩria ngurubu-inĩ tũkerana ĩ mwĩkũ nĩ mũroka na ũrĩa ũtaroka rĩ Akoiga. Akoiga. Tũkahũra thimũ. Nĩ ndamũhũrĩire thimũ akĩnjĩra niĩ ndikũhota gũka ĩ tondũ ndiraigua wega ĩ ona ndĩ Rũirũ thibitarĩ. Ngĩmũria karĩ serious, akĩnjĩra ona nĩ ndareherwo ambulance ĩ ĩrenda kũndwara Thĩka ĩ thi ngahũrwo mbica. Nĩ mũrari na thimũ? Ĩni. Ngĩmwĩra Ngai ũguo ndũkũhota gũka cuti? Ĩĩ. Andũ a cuti tũkĩrana atĩrĩrĩ, na tondũ mũndũ ũyũ nĩ gũkoma akomete thibitarĩ, kaĩ tũtangiuma cuti tene tũthi tũkamuone? Ĩ to nĩ ũmwe witũ. Nĩ ũmwe wanyu. No nĩwona ti kĩũndũ serious ũguo. Tondũ nĩ mũrakĩaria na thimũ na ndakiugĩte tarĩ ũndũ mũnene. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wauma Thĩka wacoka Rũirũ rĩ, ndũgũgĩtwĩra kana ũtũtũmĩre pini ũtwĩre nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũke? Akĩnjĩra nĩ sawa. Nona ona ndiũĩ kana nĩ acokire Rũirũ kana gwathire atĩa tondũ ndoire thimũ rĩngĩ na ndaririe rĩngĩ. Mwamũhũrĩra thimũ itiraingĩra? Nĩ iraingĩra no ndaroya. Okay. No na rĩu nĩ Friday ĩyo yabuatĩte. Rĩu wiki ĩno ĩngĩ ningĩ rĩ, rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ he kũndũ tũthiaga kwendia nguo nake gwĩtagwo Rain Closet harĩa Isiri. Mũthiaga kwendia kuo nake? Ĩĩ, na nĩ tũthiaga kwa Gate Path. Tũthiaga once a week. Mũrarutaga wĩra nake kambuni cigana? Kwa Gate Path na kwa Rain Closet tũrathiaga na Kagema. Okay. Na he spa ĩtagwo Den Sport. Ona kũu twathiaga na Kagema. He kũndũ ũgĩthiĩ advert ciaku rĩ, he mũndũ wonaga ũyũ nĩwe njagĩrĩirwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ nake kũringana na ũrĩa arakũhe kĩrĩa ĩhana. Kĩrĩa ũrenda. Ũguo tũrathiaga once a week kwa Gate Path, once a week kwa Rain Closet na once a week kũrĩa Den Sport. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ ngwĩciria nĩ Gate Path ndathiaga kwa Hadisamu. Na Hadisamu no mũcukagwo. Ĩĩ, Hadisamu. Tuĩkaga nĩ mũrarumaga keki. Ĩĩ, Na niĩ na ndĩ rĩu- ũmwe wa arĩa mamũcukaga. Rĩu rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ agima anko. Ĩĩ, rĩrĩ mũrĩ andũ agima. Ithuĩ tũrĩ andũ agima anko. Ĩĩ. No tũ decide kana nĩ tũkũrũma keki, Kana mũtikũrũma. kana tũtikũrũma. Na ciĩga ti Ithuĩ tũrĩ citũ ũrahũthĩra. Na ciĩga. Na ciĩga iria tũrahũthĩra tondũ nĩ citũ. Ĩĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ agima tũĩ gwĩtuĩra Na mwĩna matua. kĩbandĩ. Na twĩna ibandĩ. Tũtibatiĩ kũrio kĩũria nĩ Ĩĩ, mũndũ. hau no anjokerie ũrĩa batiĩ Ĩni. gũcokerio. Tũngĩigua nĩ tũkũrũma Ĩĩ, rĩ. gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Nĩ tũrũme. Rĩu rĩ, nĩ mwakĩrũma mũgũcoka mũthiĩ nakũ? We uncle nĩ ndĩrona harĩa ũrorete. Rĩu rĩ, ũgĩkinya nĩ ũgũthiĩ kwa Gate Path. Ngũgĩkinya nĩ ngũthiĩ kwa Gate Path. Niĩ o ta kawaida ngĩhũrĩra Kagema. Ndahũra rĩ, nĩ ndirikanaga nĩ kũrengwo yarengirwo. No nĩ ngĩciria hihi ĩ, to ngorwo nĩ arakĩhĩirwo. Tũkĩanjia rĩu kwĩrana ngurubu-inĩ ta hũrĩrai Kagema to niĩ ndĩrahũra ĩkarengwo. Makahũra ĩkahora, ĩkarengwo ĩkahora ũguo. Hĩ, tũgĩtuĩka concerned. Rĩu wiki ĩyo nĩ ĩngĩ nĩ yathira. Ĩno ĩngĩ ningĩ tũgĩtuĩka concerned niĩ ngĩhũrĩra wa Kairũ. Tondũ arokaga gwitũ Friday, Tuesday kwa wa Kairũ. Okay. Hĩ, ngĩhũrĩra wa Kairũ niĩ ngĩmwĩra, hĩ, niĩ Kagema tondũ nĩ aranjĩrĩte thibitarĩ na tũtiramũnyita na thimũ. Kwĩ hĩndĩ twaririe akĩnjĩra ona nona nona na rĩu ndaroya thimũ. Akĩnjĩra ĩhĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ mũrwaru mũno. Hau nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ, in fact ona ndĩraigue Kenyatta. Anga ndarĩ sure, in fact ona ndĩraigue Kenyatta. Ngĩmũria Ngai, akĩnjĩra ĩĩ, ngĩmwĩra Ngai ta reke hũrĩre Karangũ. Niĩ ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra Karangũ. Ngĩmũria Karangũ kũrathiĩ ona nona nona Kagema ndakoretwo akĩaria ngurubu ndĩramũhũrĩra thimũ no nĩ anjĩrĩte thibitarĩ ndaraigua wega. Akĩnjĩra mwana witũ rĩ nĩ arwarire na ona nĩ tũramũcenjirie Rũirũ e Kenyatta. Ngĩmũria kera arĩ serious atĩa, akĩnjĩra ĩĩ nĩ serious na rĩu thaa ici harĩa akinyĩte rĩ mũmũhoere mũno. Thaa ici kĩrĩa arabatara ona no mahoya. Tũkĩanjia tũkĩrana twĩke contribution. Ĩ tondũ mũndũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ akoragwo rĩngĩ ena bills irarĩhwo cia thibitarĩ ndũ. Tũkĩrana ngurubu-inĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmũgũrĩre ona okorwo nĩ matunda tondũ nĩ ũmwe witũ. Tũkĩrana andũ 12 rĩ tũrute ngiri ngiri icio nĩ ngiri 12. Na tũkĩruta. Ngĩra Karangũ atĩrĩrĩ na Nĩ tũrabangĩte nĩ tũkũmũgũrĩra onokorwo nĩ matunda tũthi tũkamuone. Akĩnjĩra thaa ici mũtingĩhota gũthiĩ kũmuona tondũ e ICU. Ngĩmwĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩa ma tũkũtũmĩra ici tũrarutĩte cia matunda ĩ no njũĩ no ikũnyitĩrĩra handũ. Akĩnjĩra inyuĩ ũrĩa mũgũbangana rĩ we nĩ ũkũnjĩra hatirĩ na thĩna. Hĩ nona rĩu ona nĩ twamaka tondũ rĩu Kuga mũndũ e ICU rĩ. Tondũ ũrĩa twariri kũringana na ũrĩa njũĩ ũrĩa ũĩ mũndũ kũringana na ũrĩa njũĩ Karangũ rĩ na ũrĩa aria rĩ No igue thĩ. Kĩigue thĩ. Ngĩigua ngĩigua rĩu ndaihũra maĩ nda. Nona mande ĩyo yabuatire nĩ ũhoro watũkorire. Video yanyu ĩrĩ online hĩndĩ ĩyo? Ĩhĩ, kwĩ Saturday rĩ, gwĩ Friday twĩ shoot rĩ, tondũ nĩ twaigua e in a critical condition rĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ, ĩna video ĩrĩa twekĩte hĩndĩ ĩrĩa Na hĩndĩ ĩyo ndeto nĩ ciambia gũka social media, mambia kuga nĩ tũhoere ng'ania. Ndacionire by the way. Nĩ tũhoere. Then ndũngĩiga video ta ĩyo as a person. Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩno nĩ ũrona mtandao wothe no quick recovery. Quick recovery, then recovery, kĩ kĩ kĩ. Ngĩririkana video ĩrĩa tũkĩaria na andũ a shoot, makĩnjĩra teka atĩrĩrĩ, ta rutage video kĩrĩa mwekĩte nake rĩrĩa ĩrĩga shoot. Niĩ ngĩmĩruta, ngĩmĩtharia Facebook na TikTok. TikTok ngĩmĩkĩra private, ngĩmĩhitha private. No na mande ĩyo yabuatire nĩ ũhoro watũkorire. Mande tondũ kwarĩ ndirikana kwarĩ kĩndũ thaa cigana, kwarĩ kĩndũ thaa 5 ĩtigĩtie nĩguo ndonire Karangwa post. Niĩ nĩ ndĩkĩnuhanuha kĩa news. Tuna kũgĩkorwo kwĩ ũndũ ũrahappen thĩ yothe. Ndikora ndaingĩra online. Ngona ai Komanda ndarĩ na nguo. No ararumwo. Nĩwe ũrarumwo. Kai we waiguire ndeto icio thaa cigana? Ndaciguire o mande rũcinĩ. Ndahũrĩirwo kĩndũ thinacara. Nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, ũyũ nũ ũyũ ũrahũrĩra. Rũcinĩ kĩroko? Ĩĩ, nĩ thinacara cia rũcinĩ. Ĩyo ona ndioire. Ndiamĩoire niĩ ngĩhoria. Thaa 3 nĩguo ndahingũrĩire thimũ. Ngĩkora nĩ ngeretio nĩ andũ aingĩ mũno. Thimũ ĩrĩa ndahũrire ya mbere nĩ ya mwanake tũthakaga nake wĩtagwo wa Mindira. Ĩyo nĩyo ndahũrire ya mbere. Akĩnjĩra nĩ wĩiguĩte? Nĩ gũthire ũrĩa gũthire. Rĩu ona ndarĩkirie ngĩmenya It's done. Ngĩmenya rĩu nĩ ũhoro gũthira. Niĩ reke ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũũ Ngũgĩ. Niĩ ndirĩ ndathi kĩoro ngamia ũrĩa ndamĩire mũthenya ũcio. Kũharwo. Ti kũharwo. Nĩ kũmaka. Nĩ kũmaka. Ndathiaga ngauma ngacoka rĩngĩ. Ngathi ngauma ngacoka rĩngĩ. Ngacoka ngaririkana video ĩrĩa ĩrĩa mũrekire. Rĩu ona nĩ wambia gũtuĩka traumatized. Ngaririkana rĩu ona ndirĩ, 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 rĩu ona ndina, ndineciria, rĩu ona ndinahiũka gwĩciria family atĩa ngĩraigua atĩa. Rĩu nĩ niĩ ndanji gwĩciria atĩrĩrĩ, mwathani ndikwĩrwo nĩ niĩ ndĩrarogire mwana wene. Gũgũcoka gũikare atĩa tondũ nĩ tweka video ngĩmwenderia mathandũkũ ngĩmwĩtaga customer. Mwana wene thutha wa wiki 3 kuma tweka video nĩ acoka akua. Niĩ ngĩhana ta ndagũrũkĩra nyũmba. He mũirĩtu wahũrĩire thimũ wĩtagwo Shiko Mwangi. Tondũ nĩonete video ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra tũcemanie Kenyatta na ndũkage gũka. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũmaku mũno. Na ndingĩhota gũka. Ona ndikũhota kuma. Akĩningĩrĩria mũno akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Hadisamu rĩ, nake nĩ amenyaga ũrĩa ndĩraigua. Makĩrana mangire. Hadisamu nĩwe kũrĩa wĩikaraga. Tũgĩtiga gũthekia twĩciria. No gũgĩciria, ndũĩ ndirĩ ndĩciragia maũndũ. Andũ aingĩ arĩa njeraga nao nĩ moĩ kũrĩa njikaraga. Tondũ nĩ magĩkũigaga hau. To Hadisamu. Okay. Gacunguruma rĩ. Gacunguruma nako gũtuĩria Ũke ũhoro. ũkande tũkahũngi, kamũndũ gaka nĩ gahũngi mũno. Gacunguruma nako managũbotia rĩ. Na kũhũnga. Na kũhũnga. Ehe. Niĩ tondũ ndingĩahotire kũ drive. Na Joe nĩ etigagĩra, Hadisamu nĩ etigagĩra. Onake gũthiĩ. Akĩnjũria rĩu twĩke atĩa, tũthiĩ Kenyatta? Ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ. Onake nĩ aiguĩte ta atangĩhota kũ drive nĩ kũmaka. Ngĩhũrĩra dada Sara. Nake ũkora nĩwe mũmaku gũkĩra arĩa angĩ othe. Dada Sara akĩnjĩra rĩu ona niĩ rĩ, ndingĩhota kũ drive no njĩtirie Uber. Nĩ twĩtie Uber tũthiĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, no bahati rĩ, our Joy nĩ mathiaga. I think ndiũĩ kana nĩ driver methire magĩkuo nĩ ngari ĩmwe magĩthiĩ. Na niĩ hadi Sam tũkĩũmĩrĩria nake tũgĩthiĩ. No twagĩkinya Kenyatta rĩ, nĩ twakorire already nĩ maumire, nĩ mauma arorio KU. Na tũgĩgĩũka KU na tũgĩ confirm nĩma nĩwe. No wamuonire na maitho maku? Ĩni. Na aikarĩte wega kwanja te muoyo. Ũrĩa aikaraga smairĩte ũguo noguo aikarĩte. Ndonaga nginya ta yani ndũretĩkia ũrona ndiũĩ kĩũndũ kĩu kĩahanaga atĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũhoro ũcio. Rĩu twauma hau rĩ, niĩ ndageririe kũrĩa. Ndageragia kũrĩa ngaremwo, ngageria kũrĩra ngaremwo, ndikũhota nginya mũthenya ũcio ndigũkoma. Niĩ ndigũkũhenia nĩ ndĩraumire ngomete gwakwa. Kũmaka. Niĩ ndĩrakomaga kwene. Ndĩrathiaga kuoyũ, ngauma kuo, ngauma kũu ngathiĩ. Nĩ ũgũthiĩ kwa Hadi Sam kana kwa Dada Sarah? Aca ndiathire kwa Hadi Sam. Okay. Kwa Dada Sarah nĩ ũgũthiĩ. Ĩĩ, kũu Tondũ nĩguo. tondũ ũrĩa wonaga tũgĩthaka nao ti gũthakaga na Hadi Sam nawe. Oh, kwa Nĩ Hadi ũndũ Sam wa- ndũngĩhota gũkoma. Story for another day. Okay, ũgĩgĩthiĩ ũgĩkoma kwa Nĩ ũmenyaga kĩu nĩ gĩtonga gĩakwa. We no ũthiĩ ũgakome gwa gĩtonga gĩaku. Aca ndingĩkoma na ndingĩthiĩ gũkoma gwa gĩtonga gĩakwa no no ngome na gĩtonga gĩakwa. Aca, nĩ ũgũthũkia wĩra. Okay. Na nĩ ma rĩ, I agree with what you are saying. You need to separate relationship and business. Na business. Ũguo rĩ, niĩ nĩ ndathiaga kwa arata. Ũmwe nĩ Kĩnoru, Pastor Kĩnoru. Niĩ gũtirĩ mũndũ itangĩkoma gwake acio tũceraga nao. Kwa Dada Sarah no ngome, gwa Kĩnoru no ngome. Nginya Kĩnoru? Ĩni. Acio gũtakĩrĩ ũndũ mũngĩka nao. Kĩnoru gĩtingĩka ũndũ. Ah, nĩ Koigua hinya. taigua rĩtwa rĩroima Kĩnoru. Aca. Mũtirĩ mwakinyania na mũndũ hau. Ĩĩ, I know, Niĩ I know. nyonaga andũ That is makĩmaka- normal, that is nyonaga andũ normal. makĩmaka online maigua mũndũ akiuga atĩ twanakoma na Dada Sarah ũrĩ Relationship rĩ, to nginya mũkorwo mwĩna ĩkorwo ĩ sexual. Ah, I agree with what you are saying. Kwa wa Ona tiga ũguo thaa ici, ona ngome. tũtikĩrĩ arata na tũti mũndũ akĩona nginya arata rĩ, ta rĩu niĩ tũtirĩ arata nawe na it's not Niĩ gwaku sexual. itangĩgĩkoma. Nĩkĩ wangwarĩ? Niĩ ndingĩkoma gwaku uncle. Haya, gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu ũguo nĩguo ndĩragĩikarire na guoya nginya mũthenya wake wa gũthikwo. Ndeto ciacoka kumĩra kũ tondũ ndeto nĩ ciambĩrĩirie kuma online? Ndeto cianjĩrĩria kuma online. Mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya wa ndagĩkuĩte ngwĩciria hurũkĩte Sunday ũtukũ no ndeto ciakiumire Monday if I'm not wrong. Ndiga atĩrĩrĩ we nĩgetha wambie gũtrend rĩ. Ciaumire rĩu cianjiri kuma Tuesday. Na video wagĩtharirie no wa ĩimire kũ? Ũrathaka na andũ a online? Niĩ ndimenyaga kũrĩa mamĩrutire. Ndiũĩ kũrĩa yacokire ĩkiuma. Rĩu rĩ niĩ ngĩũkĩra kwĩ Wednesday rĩ, ngĩũkĩra Wednesday rĩ. Na we nĩ ũiguaga wĩ safe tondũ video nĩ ũrutire. Video nĩ ndutire no ndĩ ona guoya. Ndĩ ona guoya tondũ ndiramenya rĩu kũrerwo atĩa na kũu nja. Niĩ ndakwĩra ngĩũkĩra kwĩ Wednesday. Ngĩkora video ĩthiũrũrũkĩte. Video ĩrĩa warutire? Ĩĩ. Ĩthiũrũrũkĩte. Na tondũ ngĩrĩ o mũndũ nĩ ũraingĩra comment section-inĩ. Ũgakora ma Ĩyo nĩyo ũrumĩtwo. mistake ĩrĩa wekire. Nĩ ũkũrora tondũ rĩu mũndũ Moigaga nĩ atuĩkaga atĩa? tempted Moigaga- tondũ ũreka ũũ ngakora nĩ niĩ na wa Cecilia tũkĩendia mathandũkũ, ngeka ũguo ngakora nĩ niĩ, ngeka ũ-, yani ũrakora video ta 10 hamwe hamwe ibuatanĩte nĩwe. Maroiga atĩa andũ? Ĩ, niĩ ũgakorwo wĩ tempted kũingĩra comment section-inĩ. Ũrore what are people saying about Ngarora you? andũ marauga atĩa hihi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrarĩa. Ndĩ nyũmba ngĩkua nĩ depression. Ndĩrarora comment section niĩ nĩ kũigua njiguaga nĩguo ngwĩraga Luciana haha. Niĩ nĩ kũigua njiguaga mũndũ agĩtwo mũrogi na kũu nja. Niĩ ndirĩ ndetwo. Rĩrarĩ rĩa mbere. Niĩ njĩtĩtwo mũrogi, ngetwo anga mũthethani, anga nĩwe ũrathethire kagema ngui ĩno. Wetagwo nginya ngui? Atĩ, kai, gũtirĩ kiugo itetĩtwo. Anga, anga, anga niĩ ũcio ndingĩenda anyite guoko tũthakage nake, angĩkorwo aranyita andũ guoko mũndũ agakua. Rĩu nĩwamenya wonete tũũndũ ta tũu. Comment ta ngiri ĩmwe. Harĩa ningĩ ũrarĩ ningĩ rĩu ũgacoka thĩ makĩria. Rĩu ningĩ harĩa ndĩrarĩ rĩ, Ũkarikarika. rĩu ngakua icere. Ona mũndũ wanyũmĩrĩirie rĩ no Karangũ arĩ o mũtigangio ũguo. Agĩkwĩra atĩa? Akĩngora njikarĩte handũ thĩ Blue Spring tumĩte rĩu macakaya, akĩnjĩra video ĩyo ĩ nĩ ndĩrona nĩ ĩragũthĩnia, we ndũkaigua ũkĩmaka, Ngai nĩwe ũheanaga muoyo na Ngai nĩwe ũraganaga, we tiwe ũroragire Kagema. Video ĩyo ĩtige gũtinda ĩgĩkũhe stress. Hĩndĩ ĩyo we ndambĩtie kwĩrwo nĩwe. Nĩ erĩtwo, nĩ anjia kwĩrwo. Rĩu we nĩwe wambĩrĩirie kwĩrwo. Rĩu ona ndareyũmĩrĩria. Rĩu wambire gũka kũnyũmĩrĩria. Kai. Akĩnjĩra video ĩyo ndĩ hau Blue Spring, ndarĩ hau thĩ, akĩnjĩra ndĩgakũmakie. That video had nothing to do with my brother. Nĩ Ngai ũronire eke wendi wake. Ndũkamakio nĩ andũ ũrĩa maraigua. Ngĩona ũyũ nĩ Karangũ na nĩ brother yake na ndĩreciragia rĩngĩ andũ take nĩ kũmena mekũmena. Ngĩigua rĩu ndamba ndacokwo nĩ thayũ kidogo. Tondũ video reke ngwĩre nĩ yanjĩkĩrire guoya mũingĩ mũno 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 mũno. Niĩ ngwĩciria ona kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndakorwo na kĩmako. Ona gwitũ twanakuithia andũ rĩngĩ anko cũcũ. Ndũrĩ wamaka ona niĩ ndirĩ ndamaka ũrĩa ndĩramakirio nĩ ona ũmicĩte period ndũrĩ wamaka. Kaĩ mũndũ amicaga. Nĩkĩo mũndũ abataraga magũka kũndũ ta gũkũ ũkaruta stress tondũ rĩu ũkageria kũrũgarũga ciarũka ikarega kũgarũrũka. Kaĩ mũndũ amicaga period ya ngo. Ũramici period ya. Okay. Ehe. Niĩ nĩ ndamakire mũno mũno mũno. In fact nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrahota kũrĩa, nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrahota Rĩu kũrĩa rĩa. ũkĩigua Karangũ e sawa. Akĩigua Karangũ e sawa. Ngĩmenya rĩu family ndĩrĩ na thĩna. Tondũ rĩu ona nĩ ũkũmakio nĩ family. Ĩ tondũ menye igoti tiga ũtanamba ũkinya kũrĩ igoti rĩtagwo igoti rĩa social media. Family me sawa. Family me sawa. Nĩ ũmenye hĩndĩ nake Karangũ akĩambĩrĩrio. Hĩndĩ ĩyo rĩ, yani amba kũmakĩra atoĩ rwake rwĩ riko. Atoĩ rwake rwĩ riko. Tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu nĩguo ambirie kũrumio piũ. Mwana wene nake arumio ĩ. No rĩu rĩ ũrakora comment-inĩ mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ andũ matirĩ hakiri atĩ Karangũ na Komanda rĩ nĩ arata tongorwo nĩ gũbangana marabanganĩte. Ũkarigwo atĩ kandũ magũrũkaga atĩ tũrabanganĩte na Karangũ nĩgetha andũ matigecirie nĩ Karangũ. Kai. Rĩu ũkĩrwo maũndũ ta mau ndũkũmaka anko. Hĩndĩ ĩyo andũ anyu nĩ maramenya nĩ ũratũrendi? Ĩni. Baba arahũragĩra thimũ akahoya na niĩ. Tondũ no aronio nĩ andũ gĩcagi. Akerwo mwarĩ guo rĩ. Akerwo mwarĩ. To kũragana aroragana Nairobi. Mwarĩ guo no kũragana aroragana Nairobi. Aroraganĩra handũ hetagwo Rwaka. Rĩu ngũgĩtheka tondũ ndiĩkĩrĩra. Ngai, do you know that is not easy? It's not easy. Na nĩ ndandĩkĩire Bishop Mwangi. Akĩnjĩra nĩ arahoera. Na akĩnjĩra anga nĩ endaga kũnjĩta ahoere. Mwangi Zakayo. Ĩĩ, gwĩ Sunday nĩgetha rĩu Kagema aroke kũhurũka. Ngwĩciria nĩ onete mbere. Nĩ ũyũ ũcio nĩ mũtungatĩri wa raini. Na nĩ marakĩhoyagĩra. Tũrĩ a raini nake. Niĩ ti handikĩ raini ya mwena ũyũ ũngĩ, nduga ndĩ wa mwena ũyũ We ũngĩ. wĩra wa raini ya keki. Oya raini ya keki ũkenete. Toguo ndĩramenya haha ngaiga nĩ ndĩrakũcuku. Nawe wanjĩra wĩ mũndũ mũgima. Ndĩ mũndũ mũgima niĩ. You are right. Rĩu Nĩkĩ rĩ. kĩu ndĩrona thutha waku? Rĩu rĩ, we ona. Nĩkũ kũu ndĩrakuona wĩ mũkenu? Reke andũ makene. Woete magũrũ igũrũ. Reke andũ makene, Sunguruma. Reke andũ makene tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya rũciũ rũgakĩa You are right. atĩa thaa ici. Ũguo rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrarĩ na cover. Baba witũ nĩ mũtungatĩri na nĩ arahoyaga na niĩ mũno. Arahũragĩra thimũ, arahũragĩra thimũ ona ndakũngeithia. Tũhoe. Arahũra ona ndekũnjĩra nĩ tũhoe. Ndĩraugaga hello ũkaugaga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩna cover na nĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩkĩra. Irumi icio ndĩrarumagwo social media andũ magacihũndũra ĩ, tondũ ũrakoraga andũ makwĩrĩte githĩ ndororagire Kagema nĩwe next. Kai, ũratuĩka nĩwe next. We ndũrĩ wathiĩ comment section Niĩ nĩ ndĩreroragĩra ngauga rĩu mwathani rĩ, tondũ nĩ ũĩ ngoro yakwa na niĩ ma Ngai tũgĩka video ĩno tũtia ndiamenyaga atĩ thutha wa wiki 3 egũthiĩ akue. Korwo nĩ ndĩramenyaga ma. Tondũ nĩ tũkũhũrwo mbica nawe haha ũguo ndĩmĩkĩre Facebook mekuga Ngũgĩ. Meku ũkũigua wanjia kwĩrwo. Ngũgĩ ũcio. Ngũgĩ ũcio menye nĩ aroraga andũ. Kai. Ĩĩ. Ũguo rĩu nĩ ndĩrahoyagĩrwo nĩ baba mũnjiari, nĩ ndĩrahoyagĩrwo nĩ bishofu, nĩ ndĩrahoyagĩrwo nĩ mũtungatĩri wakwa wĩtagwo Reverend Beth Wachege, acio othe mararĩ concerned. Nĩ ndĩrahoyagĩrwo nĩ Bishop Sammy K. Ũgakoragwo wĩna arata atungatĩri. Marĩ mangĩkũhoera. Mangĩkũheaga cover. Ũguo rĩu niĩ nĩ ndĩraiguaga ona ndaremwo nĩ kwĩhoera rĩ, ndĩna andũ marahoera. Wathiĩ macakaya Blue Spring andũ nĩ megũkũrora ũguo. Ndinauma ndĩrĩte. Tondũ rĩu gũtĩra mũthenya ũmwe ũguo ĩyo nĩ haro. Ona ndangĩ nona ona ndanathiĩ niĩ ndinauma ndĩrĩte, ndathire kuma rĩrĩa mabangi, kuma Tuesday nginya tũrarĩkĩrĩria, nginya tũrarĩkia mũthenya wa mathiko. Hĩndĩ ĩyo dada Sarah ndarĩ arakinyĩrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Wacũgũni rĩ, nĩ akũmagĩrĩria. Wacũgũni kwanja nĩ ndirikanaga he hĩndĩ athekereire tũthiĩ ndĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ, ndamerire atĩrĩrĩ, niĩ marĩ mũtikareke nyinũke gwakwa ndĩ ika. Makĩnjũria ũkwenda atĩa, niĩ kũrĩa ndĩrara, tũgĩthiĩ nao harĩa Kiambu Road harĩa twathire gũikara, tondũ nĩ ndirikanaga tũtiarĩ sawa twĩna wa Kairũ, tũtiarĩ sawa. Ona Kairũ nĩ ara-affectĩtwo nĩ ũhoro ũcio. Mũno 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 mũno. Na pole sana wa Kairũ, be strong in the Lord. Tondũ nĩ arakoretwo nake makorwo me close mũno. They were very close. Very close na Kagema. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ handũ dada Sarah kanjĩkaga atĩrĩrĩ na thimũ, atĩ kai Njoki ũtũrendire rĩ, rĩu mũgwĩka atĩa? Nĩ ndirikanaga nĩguo kanjĩrire, kanjĩkaga o mũtũrendire rĩu mũgwĩka atĩa? Oni ũrĩa ũtũrendire. Ine rĩu mũgwĩka atĩa? Ndamenyaga atĩrĩrĩ. Rũitara rĩ, rũthekaga rwĩ riko. Rwake rwĩ riko, ndamenyaga rwake rwĩ riko. Nginya rĩrĩa aragĩkinyĩrĩirwo nake, rĩu nĩwe ũratandĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Thaa ici nĩwe wĩ igũrũ. Thaa ici nĩwe ũraria. Tũkirĩte. Wĩtagwo atĩrĩrĩ, hingo ciothe rĩ, kaũndũ kanini tu kahingũragĩra mĩrango andũ arĩa magũthũire. Ĩĩ no nĩguo. Makũrumagia. Ngwĩciria ndiũĩ no ndĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai na anga no gũkĩrĩ ihinda rĩa Caitani. Tondũ rĩu rĩ, kũngĩgakinya atĩ hĩ, ũrĩa tuokĩrire rũcinĩ rũu na tũkĩgĩa na idea nĩ tũthiĩ nduka-inĩ ya ithandũkũ twĩke video fulani na twĩke na tũikie online, tũtekũmenya atĩ thutha wa wiki 3 ũmwe witũ nĩ mũthii kũndũ gũtacokagwo. Tondũ ingĩamenyete tũgwĩka acoke akue niĩ ndingĩamĩkire. Ndingĩamĩkire. Ũngĩekire na kĩnoru gĩaku. Ona anga ndingĩamĩkire. Ũmenyete nĩ ma nĩ gĩkuũ ũreta. Yaani ũndũ ũcio wa gũkua wiki icio 2 nĩ wangua mũno nginya ndahĩnja. Ndũrona nginya gata nĩ gathiru. Niĩ ndirĩ na gata thaa ici ndĩ flat tummy, karĩ kwenda. Nĩ kũrigwo nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ kũrigwo ndĩrarigagwo rĩu rĩ, mũndũ akinya haha rĩ, ekaga atĩa? Ũkageria kũhoya ũkaremwo. Ũkageria nginya kũhũthĩra kĩndũ ũtahũthagĩra. Gĩkarema. Bangi? Ndingĩhũthĩra bangi. Andũ makiugaga nĩ ũnyuaga. Kana ndũrĩ wacigua, ndũreke ngũhe ũrĩa maigaga atĩ kũu mũraheagĩra mbembe-inĩ. Aca, no Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ ndĩrathingĩrĩka. In fact thaa ici ona anga ndĩ sawa. Ta he thimũ yakwa ndagĩka ĩmwe ino, ngwĩre nĩkĩ kĩratũmaga. Paul andĩkire atĩrĩ ibuku rĩa Roma 5 mũhari wa 3 rĩ. Let me read it for you. Mũnyaka ũrĩa wĩnaguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ndũrahũrwo wĩ kwanyu gĩcagi, wĩ ũtheri wa rũrĩrĩ. Na towe wa mbere, angĩkorwo nginya arutwo a Jesu meragwo nĩ maraingata ndaimono na hinya wa ngoma rĩ, who are you? Who are you? Hingo ciothe thikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa Aroma, Aroma cigana, Roma ciarĩ cigana, 5 verse 3. Reke ngũthomere nĩgetha ũmenye nĩkĩ. Verse 3 yugaga atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩ tũkenaga mũno tuona mathĩna, tondũ nĩ tũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria kũrehaga gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. No rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu rĩ, gĩtitũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩ aitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte Roho wake Mũtheru. Ũyũ nĩ ũyũ nĩ mwandĩki wa ibuku rĩrĩa aigaga atĩ nĩ tũkenaga tuona mathĩna. Nĩkĩ? Tondũ Ngai rĩ, one of the interest ĩkoragwo ya Ngai na mũndũ, akoragwo interested na ngoro yaku. Na ngoro yaku no nginya rĩrĩ amĩikie thĩinĩ wa situation ĩkũreka ũkũre na ũhandeni. Nĩ tondũ rĩrĩ, we wĩ kĩoo cha jamii. Na andũ othe rĩ nĩ makwĩroragĩra. So no nginya ũkagerio, na wagerio rĩ, wagerio Paũlũ akaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkenaga tuona mathĩna, tondũ mathĩna rĩ marehaga kũũmĩrĩria. What is kũũmĩrĩria? Nĩ kuga atĩ atĩ wĩ thĩinĩ wa mwaki no nĩ ũromĩrĩria. Na kuo kũũmĩrĩria rĩ gũkarehe gwĩkindĩra. Nĩ ũratũngana na mũndũ ũkerwo atĩ na mũirĩtu ũcio nĩ ekindĩrĩte. Tondũ gwĩkindĩra no ũgeririo na mwaki, ũgerio nĩgetha ũmenyeke nĩ wahota nĩ kĩgeranio, nĩ wagerania, nĩ wahota kũgeria kĩgerio, nĩ wahĩtũka kĩgerio kĩu. Nakuo gwĩkindĩra rĩ gũkarehe kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ya maũndũ me maritũ, you know one day maũndũ nĩ makagĩrĩra, you know one day maũndũ mothe nĩ magacenjia. So maũndũ maya nĩ maũndũ marĩa makora andũ aka, even ona angĩkorwo Jesu Kristo nĩ eragwo nĩ mũkoroku rĩ, na akerwo atĩ mũndũ ũcio nĩ mũkoroku, aceraga na ehia, mũndũ ũcio ti mwega, aingataga hinya, you know, who are you? Who are you? We wĩ wage kũgerio. So those are the maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ a kawaida. I know it is not easy, na nĩkĩo ndĩmwĩre cyberbullying is not an easy thing. Wĩ ta mũndũ na nĩ ũrĩ andũ anyu, na ona mũndũ aiguagĩra andũ anyu, andũ ndute mamu wanyu araigua atĩa atĩ kairĩtu gake ma nĩko karoraga nama. Ona nĩ ndirikanaga twĩ mathiko ma Kagema, mathiko ma Kagema mararĩ ma Tuesday, mararĩ ma nĩ ira, nĩ iyo, Tuesday, iyo Tuesday. Mamu nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ kĩũngano. Kai. Arĩ marĩ mathiĩ kĩũngano kũndũ, no nĩ aremirwo. Anjĩrire niĩ ndageria gũthiĩ kĩu kĩũngano ndaremwo. Tondũ nĩ wĩna kairĩtu karĩa koragani. Tondũ rĩu rĩ, nĩ arigagwo kĩũndũ gĩkĩ gĩoka ũũ nĩkĩ. Na nĩ ũĩ andũ arĩa monagĩrĩria mũndũ. Na nĩ ũĩ andũ ũrĩa nĩwe nyina ng'ania. Ĩĩ. Rĩu ona angĩkorwo harĩ ũndũ ndĩrabangĩte gwĩka nĩ ndĩrambire kũrũgamia. Wahota nginya maũndũ maya mambe mathirio, mathirie nĩ Ngai. No Ngai nĩ arũgam, Ngai nĩwe ũrũgamagia ihuhũkanio ciothe. Arũgamia kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩu nĩguo ũkwanjia gwĩka tũmaũndũ twaku, tondũ he ũndũ ũngĩka no ũthiĩ kwĩgũrithia gakari hau wĩigue one ndĩramwĩrire. Nĩ aramũrutire. One. Ĩ aracenjirie Rĩu ngari. ndĩrarĩ igongona igima. That is what ĩtagwo igoti rĩa social media. Ĩĩ, na niĩ njugaga maũndũ mothe nĩ ma Ngai na mekĩkaga na gĩtũmi. Harĩ na gĩtũmi na Ngai nĩoĩ mũthenya mũna nĩ tũgeka video ta ĩyo na Kagema na thutha wa wiki ithatũ akue. Na arĩ na gĩtũmi gĩake. Ndiramenya Ngai arendaga kũnyonia atĩa, tondũ hararĩ ona ũndũ Ngai arendaga kũnyonia. Nĩ ũmwĩhokage we wiki. Nĩ ndĩmwĩhokage we wiki. Tondũ andũ gũkũ ũmenye sometimes, maandĩko moigaga thĩinĩ ibuku rĩa Jeremiah 17 mũhari wa 5 ugaga atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ kana akĩhotora ehoke hinya wake we mwene. Ngai nĩ endaga mwĩhoko waku ndũkawĩige kũrĩ andũ. Do not keep to the people. Atĩ ona andũ acio ũrona makũrũmagĩrĩra magĩkwĩra nĩ weka wega rĩ, mũthenya ũmwe no makũgarũrũke mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No nĩ ndĩreyũragia ciũria nyingĩ mũno. Nĩkĩ gĩatũmire video ya kwendia mathandũkũ nĩgetha thutha wa wiki ithatũ Kagema akue rĩ? Nĩkĩ gĩatũmire amĩke na niĩ? Why not another person? Why me? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga atĩrĩ, atĩ Ngai aragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro anyitĩte kĩambĩrĩria. He knows. It could be the way atĩ Ngai he ũndũ endaga gũ communicate. Na nĩkĩo eragwo atĩrĩrĩ, na hena kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra. For you to remain grateful in every day. Ũngĩgathiĩ ũtũngane na mũndũ ũgũrũkĩte, ũmenye onawe no ũgũrũke. Gũtirĩ kĩndũ ũhete Ngai. It is by the mercies and grace of God. Nĩguo. Ũngĩkaigua mũndũ nĩ ahikanĩtie na agate mũndũ, ũmenye oro nawe no ũhike na ũteo kana no ũhike na ũteane. Tondũ maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkaga andũ a kawaida. Hena mahunjio marerwo atĩ kwĩna indo ithatũ ũtangĩhota kwĩ, hena mũndũ aigire, na I think nĩ Bishop Ben nĩ ndaiguire akĩhunjia na ndanakĩigua ũguo, kwĩna indo ũtangĩtĩa nacio mũhuro ũyũ wa riũa. Number 1, ndũngĩtĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atĩ uge hihi atĩ ũikarĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ just because you know how to eat. Those are the gift from God. Na we mwĩrori ũkamenya mau nĩ maũndũ ũhetwo nĩ Ngai. Number 2, Ndũngĩhota gwĩtĩa na ciana. Kwĩna andũ matindaga ĩhĩ atĩ ũtinda ũkĩũria ũkagĩa mwana rĩ, ũregete kuongerera mwana nĩ. Ciana nĩ igai cianĩtwo kwĩ Mwathani. Na Mũgĩkũyũ na ndarĩ na roho mũingĩ akiuga atĩrĩrĩ, kwĩinĩria mũno tikuo gũciara. Ona mũndũ agĩtinda akĩinĩria igũrũ rĩaku akĩhũraga mĩnduru, tikuo gũciara. Nĩkĩ? Nĩ mũndũ wa thekia aigua aigua kũinĩria. Ĩ, tikuo gũciara. So their gifts icio nĩ irathimo iheanagwo nĩ Ngai. Number two, ndũngĩhota kwĩtĩa na ũtonga. Ndũkanone mũndũ handũ e mũthĩni ũmũnyarare, kana wone mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩte handũ wone is like atĩ we wĩna hakiri nyingĩ mũno kũmũkĩra. No, it is by the mercies of God. Ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter 2 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe wambararagia amwe na nĩwe ũnyihagia andũ arĩa angĩ, nĩwe ũtuaga arĩa megũtonga na nĩwe ũtuaga arĩa megũthĩna. Nĩ Ngai ũgũtuĩte atĩ nĩ akũhete rĩtwa rĩrĩ, na nĩwe acio marakũruma agirĩtie magĩe na rĩtwa rĩu. So it is God. Na ũndũ wa mũico ũtabatiĩ gwĩtĩa naguo nĩ kĩhiko. Nĩ gĩthiraga. Nĩ gĩthiraga. Ndigwĩciria kwĩna mũndũ ũingagĩra kĩhiko ena intention atĩ mũthenya ũmwe atĩ nĩ makambrĩki. Mũndũ wothe akoragwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, na aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko oĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe nĩ agwaka family na successful person. No rĩmwe rĩ, nĩ ihunaga nginya mwene aikaire. Gũciara ũru rĩ, ti kwenda kwa mwene. Maũndũ nĩ mahanĩkaga. Maũndũ nĩ mahanĩkaga. So I want to encourage you, ngwĩre atĩrĩrĩ, ngoro yaku tondũ nĩ theru rĩ, na gũti we nĩ ũĩ ũhoro wa ma kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ rĩ, Galatians 6 verse 7 yugaga atĩrĩrĩ, mũtikanaheneke, Ngai ndanyũrũragio, kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha. Nĩguo. Na rĩu tondũ we ngoro yaku nĩ theru rĩ, na wĩna thayũ wa Mwathani rĩ, then kaba ũkorwo wĩ moko-inĩ ma Mwathani, moko-inĩ marĩa mega. Acio mararia mekwaria na mahorere, no rĩrĩ, wĩ encourage thĩinĩ wa Mwathani na nĩ gũkwagĩra. So nĩigua ndĩ mũhunjia. Nĩ ndaigua wĩ mũhunjia na nĩ wahe kiugo You kĩa need to- mwĩhoko. Ĩ, Ngai witũ arĩ okuo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kamaka rĩtirarĩ rĩa mbere ũndũ wa kũmakania. Gũthaka na mathandũkũ akĩrĩ o ta ũrĩa tũthakaga na indo ingĩ na gũkũ nja. Njũria atĩrĩrĩ, kwa mũhiano rĩ, na andũ arĩa mendagia mathandũkũ ũrenda meke atĩa? Nĩguo ndĩrarigirwo. What can you do? No ĩrarĩ o coincidence niĩ nĩguo nguga. Na gũthaka na mathandũkũ mũndũ agacoka agathiĩ agakua. No nĩ nake Ngai no arakũmĩrĩirie. It was a season, na season ĩyo nĩ ĩhetũkĩte, na Ngai nĩwe ũkũrehera season ĩngĩ. That is how God, Ngai, ũndũ ũmwe ngwenda weterere nĩ rĩrĩ, Ngai ndarĩragia mũndũ atabangĩte kũmũthekia. Nĩguo. Kwĩna breakthrough Ngai ararehe mũtũrĩre-inĩ waku. Amen Ngai. Na breakthrough rĩ, kamũico biũ ngwĩre nĩ atĩ, na nĩgetha ndĩkĩrĩrie rĩ, Caitani rĩ, ndahũraga andũ matathiĩ kũndũ mathiaga. Nĩguo. If you are just anybody, gũtirĩ mũndũ ũngĩrakũhũrire. Ya ndĩna makorwo korwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na kagema rĩ. Gũtirĩ. Ndingĩrahũrwo. Ndũngĩrahũrwo. So, Mangĩrahũra Rĩu wacũgũni nĩkĩ akĩrumio season-inĩ yake? Rĩu season ĩno nĩ But ya I know Wacũgũni. she is a strong man. No nake no ekwo overcome angĩkuona nĩkĩo kĩrarĩ kĩritũ. Rĩu gĩake kwĩrwo nĩ atunya mũndũ microphone ya ngasi athire ciikũrũkire rĩ. Rĩu ĩwe rĩu niĩ kwĩrwo nĩ ndoraga Nĩ woragana. mũndũ anga nĩ ndĩrathetha andũ magakua rĩ. Atĩ we nĩ ũrendia andũ kũrĩa. Nĩ ndĩrendia andũ kwa koma magakua. Rĩu nĩwona. Njũrie atĩrĩrĩ, ngwenda Ũcio gũkũria ti ũndũ kĩũria wa kĩmwe atĩrĩrĩ, kũmũmakia. inyuĩ Akristiano karĩ inyuĩ mũhoya Ngai ũtarĩ hinya? Nĩguo ndigagwo. Tondũ nyonaga o mũndũ arathimwo no angoma, o mũndũ arathi, kaĩ Ngai witũ, ĩ kaĩ Ngai witũ e mũthĩni atĩa? Nĩguo ndigagwo. Ngai ũrĩa mwene igũrũ na thĩ. Ta njĩra mwene indo ciothe. Yani Akristiano matwĩtĩkĩtie atĩ mũndũ angĩtonga tu, gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga genuinely rĩ, no nginya akorwo ahoyaga ngoma. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Then he Ngai nĩwe mwene indo iria God ciothe is the tuonaga. owner of everything. Ta njĩra ũkĩrwo ũguo na mĩaka yakwa mĩnini. Na ndũrĩ ũrahika. Na ndirĩ ndĩrahika. Wahota kwĩrwo kuoga gatheke nĩ Ndi, ĩ, ĩ. Encourage yourself. Yeah. We wĩna hinya mũno. We need more content. Go back to content. Chapa content, chapa content, chapa content, chapa content. Rĩu maratũma ndona mathandũkũ ngo. Aca, ĩhĩ, ndũkũkũra nĩkĩ? Ndĩramona ngekwo. Ĩ mandagĩtarĩ arĩa mathondekaga, mandagĩtarĩ arĩa mathondekanaga rĩ, mekwĩrwo ũyũ wathondeka mũndũ agakua? Ya arĩa me mocarĩ. Ĩ, arĩa Marutaga marutaga wĩra wĩra kũu mocarĩ. mekua nĩo mahoyagĩra andũ makue. Rĩu rĩ, no ũrachapa content? Niĩ no ndĩra, nĩ tũracokereria Friday ĩno. Tũtirakoretwo tũgĩka content nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma Kagema tondũ ona ndingĩrahotire. Rĩu tũracokereria wiki ĩno Friday, in fact nĩ rũciũ. At least nĩgetha rĩrĩ, ũgĩe na hinya na ũcokererie Tuthiĩ na mbere na kĩrĩa, and we continue praying for the family. Tuthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhoya Ngai. No ngwenda kũria andũ arĩa mũtwĩroragĩra, sometimes rĩmwe ona mũgĩtũrumaga na mũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ komanda na Ngũgũ wa Karanja me haha, rũciũ nĩ mwarĩguo kana mũrũguo agakorwo aikarĩte haha. Na njokerie ngatho andũ arĩa maranyomagĩrĩria, andũ arĩa ndĩrakomaga kwao hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ andũ maranyomagĩrĩria, nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya no noguo kwĩragwo atĩ money is not everything. It is not. Nĩ ma wĩna mbeca na ndũrĩ na thayũ Ngai. Niĩ ona gũkĩrĩ mũndũ ũrahe ũrokire kũnyũmĩrĩria na kagĩna, no na ndĩrarigagwo nĩ gaki. Nĩ ũkũnengera kagĩna. Ndĩrarigagwo rĩu ũyũ rĩ aranengera mbia ciake. Tondũ ona ndũna Ũcio nĩ mũndũ mwĩ ndũgũ. Aca. Ingĩkwĩra nĩ mũhiki. Tigana Hadisamu no kũndwara arandwara kawa kaba akangũrĩre ngũkũ. Magĩthekagĩrĩra na kĩnoru. No niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhe arata, friends who can be there for you. Ini rĩu tũrathekaga kũu tũgakena ngamba ngariganĩrwo. Hwaĩ-inĩ ũkaririkana. Hwaĩ-inĩ niĩ ndirakomaga gwakwa, niĩ ndĩrakomire gwakwa Kagema thikũ ira nĩguo ndĩrambirie gũkoma gwakwa, niĩ ndĩrakomaga kwene. And God is faithful. Tondũ ndĩrakomaga ũguo ndanyitwo nĩ gatoro ngathitũka. Tondũ rĩu rĩ ciugo iria tweranaga karibu customer rĩu ndĩro nĩcio irarurumũkaga. Wĩ toro. Irarurumũkaga rĩu ngaigua tarĩ we ũranjĩra. Tarĩ we ũranjĩra. Kũhoya Mwathani areke ahurũkie roho wake kũndũ kwega. No mũrekererie ũguo ndagagĩgwĩte customer next. No na family ngamacokeria ngatho tondũ Karangũ ona ngoro yake ĩinamĩte ũguo ona ĩmburuke nĩ ũguo ma Ngai nĩ okire akĩnyũmĩrĩria. Angorire nginya ndarĩ harĩa ndarĩ. Anyonire agĩũka nginya harĩa ndarĩ akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra ndũkamake, ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga, nĩ ihinda rĩa Ngai rĩrakinyire na aroya my brother, ndũkaigue wĩna like aranyũmĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo ĩmburuke ona nginya ndaronaga na ritho rĩmwe nĩ kũrĩra, ngwĩciria nĩ kũrĩra mũno. Ngai nĩ ekũmũteithia mũno. Social media handũ ciaku no irĩkũ? Social media ciakwa no iria Njoki wa Ndegwa. Namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ no 0745 783 861. 0745 783 861. Nĩtwendaga gũcokera nĩ ũndũ wa mũndũ. Wĩ hau nĩ ũrenda mũndũ? Nĩ ũrenda mũndũ. By the way, anko nĩ kĩ gĩtũmaga ndũkanjũrie kana nĩ ndĩ mũndũ na ndirĩ ũtindage gũkũ ũkĩngwetera andũ ene. Andũ ene. Nĩ ũrenda, no wende mũndũ? Ĩni. Ũngĩenda mũndũ hana atĩa? Niĩ ndingĩenda mũthuri wene. Iyo nĩ rule number 1. Ko wĩ wene niĩ ndũkanjethe. Ndũngĩenda mũthuri wene? Ndingĩenda mũthuri wene. Niĩ wĩ mũirĩtu hoyaga Ngai akũhe mwanake. Mwake mũciĩ. Tiga gũthiĩ kwa Ngũgĩ ũrĩa mwake. Kũmomora ũrĩa mwake. Tiga gũthiĩ kũmomora ũrĩa mwake. Niĩ ingĩenda mwanake. Ngai ahe mwanake twake mũciĩ. Mwanake Na ndingĩenda mũndũ anahikania agateana. Atige gũka na story. Tondũ menya kĩrĩa maremanĩirwo na ũcio rĩ. Niĩ itakĩrĩ keki. Niĩ itakĩrĩ keki cia Assunta atĩ niĩ nĩ itarĩ na wathe tongo wathe ũrĩa mũtigĩire noguo ĩgũkonde harĩ niĩ na niĩ andige. Ĩhĩ. Ũkwenda mũndũ mũkwambanĩrĩria. Mũndũ nĩ oke twake mũciĩ. Mũndũ akorwo ena mbia kana atarĩ? Nĩ akorwo na mbia, ona niĩ no ona ndĩrathiĩ gwetha nginya mathandũkũ njĩtagwo mũrogi no gwetha. Onake nĩ akorwo nĩ arenjitũma. Nake nĩ etũme. Ndingĩtũma ũguo wothe Ngai andathime njoke Ngai ndakanareke njemanie na chiwawa. Tũmetaga chiwawa. Tũchiwawa nĩ twa kũigwo? Tũchiwawa nĩ tũtũ twendaga kũigwo, tũtũ tũtendaga kũruta wĩra, tũtũ twendaga tũbeca tũrĩa ũrathũkũma na content mũrĩe nake hau. Niĩ ndingĩenda. Niĩ Ngai ahe Although mũndũ njiguaga mwega. twĩ energy twatua kũringa kĩndũ twenjaga irima rĩu tarĩ kĩndũ Kĩndũ ciara- kĩu rĩu nĩ gĩkũrĩha nyũmba. Aca. Nĩ gĩkũrĩhĩra ciana thukuru. Ngai atũhe ciana. Arabu. Right. Namba yaku ya 783861. Mũndũ serious. Mũndũ serious. Hit that inbox. Mũndũ serious. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake. Ĩni. Na ti mũndũ gũkwĩra atĩ Mũndũ ũtũme mbica ũrathũkũma. cia waganu ta makanie. Kwanja nĩ weka wega, nĩ nyendaga kuga ũguo ngetigĩra. Kwanja andũ arĩa andũ arĩa mwĩ nja ya bũrũri. Mwĩtagia Andũ arĩa mwĩ mũndũ nja ya mbica. bũrũri. Mwĩtagia mũndũ mbica atĩ nĩgetha ũmũhe mbeca kana nĩgetha atuĩke mũtumia. Niĩ okorwo nĩ ũramenya ũroka kũnjĩtia mbica ya nũike njikare ndĩ single, niĩ ndingĩgũtũmĩra. Nui wenda kũmĩona ũkomĩone. Nui wenda kũmĩona rĩ, haimba ndege. Ũke. Ũka twethe kũndũ ta mapu. Mũrũme gakeki. Twĩrũmĩre keki ũkĩmĩonaga. Mũiguithanĩtie. Tũiguithanĩtie. Tiga kũnjĩtia mbica. Ĩĩ. Andũ arĩa me nja ya bũrũri waache hizo tabia za kuitisha wasichana nui. Ĩtagwo nunu. Nunu atĩ nĩgetha atĩ nĩgetha rĩu tũkorwo ina relationship wambe ũndũmĩre mbica ciaku nyone ũrĩa ihana. Haimba ndege ũke ũmĩone. Angĩkorwo wĩ serious. Angĩkorwo wĩ serious. So thank you very much. Thiĩ na mbere Facebook Njoki wa Njoki wa Ndegwa. Wa Ndegwa YouTube. Njoki wa Ndegwa. TikTok. Njoki wa Ndegwa. Aha. Ĩni. Gatepath. Gatepath nĩ kambuni nyendagia nayo mĩgũnda na mena mũgũnda kũndũ gũtiganĩte. Wenda mĩgũnda Malindi, wenda mĩgũnda gũkũ Sagana, gũkũ Nairobi twĩna Sagana, twĩna Juja. Thank you. Ĩni. Thank you very much. Na nĩo wĩtagio. Asante sana. God bless you. Thank you very much. Ngai amũrathime na amwĩke wega na niĩ mũtige kũnũma mabũi. Ndĩ mwana wa mũtumia. Ĩ, na mwana wa mũtungatĩri. Na mwana wa mũtungatĩri ma. Asante. Ĩni, Thank you. wĩtigĩrĩte Ngai. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited harĩa tũrakũ-introduce project njĩra ĩtagwo Genesis Phase 2. Tũgacokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1. Rĩu kĩrorere wone Genesis Phase 2 nĩ yũkĩte. Tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kĩharũ gũkũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na ngwĩraga igua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ, maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima, ona kwĩna neighbors gũkũ. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũ-invest. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Fineland Properties Limited marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis Phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 once again. Ũrenderio ciringi ngiri magana matandatũ ma mĩrongo ĩtano, 650. Hũra thimũ oro rĩu 0768 88 99 23 tondũ Fineland Properties Limited ĩno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda, gũkũnengera taitũ, mũgũnda mũkũrũ, mũgũnda wĩ handũ hega, onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Thank you mũrori wakwa ngoretwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ heat pump atĩ mũndũ wothe enda gũkorwo akĩ reduce consumption ya thitima gwake nĩ arabatara mũtũngi ũyũ na twĩna Martin na Martin nĩwe ũkorwo akĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtũngi ũyũ. Mũtũngi ũyũ wĩtagwo atĩa guo mwenyewe? Wĩtagwo heat pump. Ĩĩ. Na to ũrehere mwene ũrenda gwĩkĩra heat pump. Ĩĩ. Nĩ agiĩtwo nĩ mbirũ ya maĩ. Mbirũ ya maĩ na ya thitima. No, ya thitima. Ya thitima. Ĩĩ, maĩ nĩmo rĩu mekwambia kũmũgia tondũ andũ nĩ megwĩthamba mũno. Ĩĩ. No mo nĩ manageable. Ehe. No rĩu thitima nĩ ĩratũmire agĩe na need ya gwĩkĩra heat pump na gũkĩmũthondekera bomba ũrĩa ndakwĩraga nĩgetha agĩe na pressure na reduce consumption. Yani we arenda kũ reduce electricity consumption. Ĩĩ. Ũguo ndĩrenda kuga mũndũ wothe ũratwĩrora angĩkorwo gwaku nĩ ũrenda maĩ makorwo maĩ maku ma gwĩthamba makoragwo nĩ mahiũ, maĩ maku ma kitchen makorwo yani gwaku nyũmba gũkorwo kwĩna maĩ mahiũ available na bei bacĩrĩre ĩtegũkorwo ĩ consume thitima nyingĩ. Solution yaku nĩ heat pump ĩno. Rĩu gũkũ tuoka installation. Yes, tuka installation. Ĩĩ. So nĩ hĩndĩ twakinya mũrigo nĩguo ũcio. Menya gũkũ mĩrigo ĩminaga maũndũ maingĩ. Product nĩyo ĩyo. Ĩĩ. I think that's the right word. Ĩĩ. Product nĩyo ĩyo. Ehe. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia gwĩka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. Ĩĩ, no Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of his bill, of her bill or his bill. Maĩ gwake marĩkoragwo me mahiũ all the time tondũ ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ĩrĩ na intelligence control okay. na smart control. Ĩĩ. Nĩtũgĩthiĩ tũkone ũrĩa ũgũkĩruta wĩra ũyũ. Mũrori wakwa tũrĩa tũrakora ũmũthĩ tũkire gwĩ customer ũmwe witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo heat pump. Na ĩno nĩyo heat pump Martin. This is it. Ĩĩ. Kawamĩkĩrĩra kũ? Rĩu ndamĩkĩra haha tondũ warĩ nĩ challenge na nĩ maũndũ nĩ mokaga mena challenges no ithuĩ tugaga we are here to overcome them. Rĩu mũndũ tũramwĩrire ndakamake na korwo ndarĩ ndabangĩte gwĩkĩra heat pump ithuĩ tũgũka bora nĩ tuone access ya maĩ mahehu na maĩ mahiũ tũmĩige haha no na nĩ ũrona nĩ kĩndũ very smart Nĩ kĩndũ very smart na gĩikarĩte na ũguo. tũgagĩkĩra professionally na ũmũthĩ marethamba na maĩ mahiũ. Ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ mathĩna marĩa mothe marakoretwo gũkũ kĩndũ kĩa mbere thitima ĩkorwo ĩrathiaga igũrũ heat pump nĩ ya reduce mũhũthĩrĩre wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ũguo nĩ kuonia atĩ maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma sinki, maĩ ma gũthambia indo, maĩ ma kila kitu Mothe marĩkoragwo me mahiũ na bei ya raithi mũno. That is it. Na ũndũ ũngĩ, client ũyũ, I think, ararĩ na challenge nĩ pressure ya maĩ, na nĩ twa solve that problem. Rĩu pressure ĩ igũrũ na maĩ nĩ maraflow wega, na rĩu magĩeterere magĩthambe. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũkorwo atĩ gũkũ ti mahiũ, thĩna nĩ wathira mũico, nĩ wakinya mũthia. No gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agatwĩra ũhoro wa maĩ. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu maĩ maya rĩ, me connected gwĩ sinki ciothe cia nyũmba ĩno? Shower ciake ciothe, sink ciake ciothe, nginya kitchen nĩ maĩ mahiũ. Ĩĩ. Na nĩ ra reduce ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost, no ĩrĩ mathikũ ici. Tondũ nĩ mandũmagĩra ka message. Icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra. Ĩno wĩho rĩu tũgĩkĩra. Nĩ ndamĩona. Nĩ wamĩona. Ĩĩ. Ekũndũmĩra bill yake ya last month, na mũico wa mweri nĩ akandũmĩra. Nĩ ngaciana, yes. Ũguo nĩ kwa heat pump, ta rĩu institution ta thukuru, mũkawa, yani large Thibitarĩ. Mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo tondũ menye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima. Thitima na maingĩ, na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Yes. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump, ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano, hena customer ũngĩ ta rĩu gũkũ thaa ici twĩ gũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa, Mombasa Road. Yes. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kwenkwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake, nĩgetha tũkĩmũ guide accordingly, tondũ rĩu no ta ũyũ ekĩrĩte a very nice one a 200, ndarenda gũtinda agĩkĩra ĩyo ya 300, and this is more than sufficient for this client. So twĩre shower ciaku nĩ cigana, tũkũhe bei, tũke tũ install. Na we nona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake ĩkorwo ĩ njega, ta tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo tũkĩ install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra wega. Ĩngĩgĩa challenge, especially ĩngĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra? Niĩ ngwĩraga for the first 2 years It's guaranteed. Is guaranteed, and thereafter is also guaranteed, but in case of physical damage, kana tarĩu kĩndũ tarĩu nĩ nina kĩndũ gĩtagwo magnesium, which is lifestyle ya nĩ 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair, yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, gĩkorwo hau ũguo no wende kũ reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku, angĩkorwo kũu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe, angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump, mũndũ angĩmũkinya na njĩra ĩhana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722 470 588. O rĩngĩ? 0722 470 588. Uge nĩ ũronire mũtũngi wa gũkorwo tũkĩhiũhia maĩ naguo, nĩgetha gwaku mathĩna ma thitima ũkorwo ũkĩrĩha mbiru ya igũrũ ũkorwo ũthirĩte. Na to ũguo, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũtũngi ũigaga maĩ me mahiũ throughout. Tarĩu ndamwĩra ũmũthĩ methamba ũmũthĩ methamba na maĩ marĩa megwĩthamba namo, matige mamaka nĩ digiri cigana, makamokora me digiri icio rũciũ rũciũ, yes. It is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage, ũhũre No thimũ. ndĩmere kaũndũ kangĩ kamwe. Ĩĩ. Mũtũngi ũyũ kũhiũhia maĩ, tarĩu gũkũ kwa mũndũ ũyũ, kũhiũhia maĩ marĩa mekũhota methambe naguo nĩ ta mũndũ ũmwe angĩingĩra shower ĩmwe ethambe nayo, yes. So takuga rĩu shower ici ingĩ ciothe citirĩhũthĩkage, rĩu mwaki ũrĩa marĩhũthagĩra nĩ wa shower ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Ah, na mararĩ na shower inya, yes. Ũcio mwaki ũcio nĩ asave mwaki. Nĩ asave mwaki. Thiĩ mbeca icio, thiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ nacio. Thank you so much, Martin. Karibu sana. Arĩ niĩ na Martin ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ, nĩgetha nawe tũgwĩkĩre system ĩno, nĩgetha maĩ gwaku maikaraga me mahiũ, reduce mũhũthĩre wa thitima. Tũraiga ũrĩa tũngĩhota kũ reduce any coin na njĩra yothe tũngĩhota gwĩka. Take advantage of the season. Ĩno nĩ heat pump tũgwĩkĩre gwaku, maũndũ maku makorwo me mega. Ĩyo namba ya thimũ, hũra hau ũguo tũkũbange ona wĩikare wĩ sawa. Thank you very much. Thank you. Twĩna CEO wa Marvel. Yes, Mr Ian. Yes. Ũrĩa kuo wega? Ndĩrĩ kuo wega niĩ. Ĩĩ. No anga we. Niĩ ndirĩ na ũru gũkũ, to gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria andũ makĩhe ũhoro. Mũndũ kĩgeithie mũrori harĩa. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. O ta ũrĩa mũnjũĩ, njĩtagwo Ian Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Na nĩ ngwenda ngũririkanie we wĩ hau na nĩ ũrenda gũtwara bamĩrĩ yaku kana mwendwa waku kana ciana, kana mũrata, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũtwara andũ acio ndagweta hau thabarĩ nĩguo mũkene, no ũhote gũtũhũrĩra thimũ na tũgũbangĩre thabarĩ ĩyo. Ĩni. Nĩ kwa andũ marenda gũthiĩ, nĩ kũ mũrona andũ makĩenda gũthiĩ maita mũno rita rĩrĩ? Kĩhinda-inĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ wa nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the Great Wildebeest Migration, ĩkoragwo kũrĩa Masai Mara, na nĩ hĩndĩ ĩranjirie. In fact, Wild beasts, the first group of wild beasts nĩ hĩndĩ cirakĩrire hamwe na zebras. Koguo gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ you can take advantage of the season, mũthiĩ mwĩyonere wild beasts cigĩkĩra the Mara River, which is said to be one among the eight wonders of the world. Ĩni. Nĩ kũ kũngĩ andũ mendaga gũthiĩ mũno? Andũ bado nĩ mendaga gũthiĩ thĩ cia na nja. Ta rĩu Dubai, rĩrĩa kũrarĩ na haro andũ matirathiaga mũno, no rĩu nĩ kũrahingũkire. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũthiĩ bũrũri wa Dubai, nĩ kũhingũku rĩu, no ũthiĩ. No tũgũtware Singapore, no tũgũtware Malaysia, no tũgũtware Turkey, no tũgũtware Morocco, na bado nĩ tũratwara nginya andũ kũrĩa US kwĩrorera World Cup. Ĩni. Okay, so mĩbango yothe nĩ mũrabanga? Maũndũ mau mothe nĩ tũrabanga. Ĩni. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atĩa? Lipa mdogo mdogo kĩrĩa ĩthiaga nĩ rĩrĩ, ta rĩu no tũgwĩkĩre ithabu, tuge ta rĩu Masai Mara ĩ twĩna package cirauma kumagia ngiri 25 nginyagia 100,000. Na twagwĩkĩra ithabu, tuge ũrenda gũtwara family yaku na mũrĩ andũ ta atandatũ kana atano, tũgwĩkĩra ithabu wone ciũka. Ta rĩu reke tũhũre ithabu rĩu rĩa ngiri 25. 25 times 5, tuge maybe it's around 75,000, na ũkorwo maybe hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe hamwe, no nĩ wĩna wendi wa gũtwara family yaku thabarĩ ĩyo. Koguo nĩ twĩraga mũndũ, tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months, tũka divide mbeca icio maita matatũ, tũkauga mweri ũyũ ĩ ongorwo nĩ ngiri 75, tũgũci divide, let's say, by 5 times, ĩtiguo? Koguo o mweri ũgatwĩkĩria ngiri 15. So by the time ũrakinya mweri wa gatano ĩ, ũgakora kabill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri Wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages, ta rĩu cia gũthiĩ mabũrũri ma na nja, kana mũkorwo maybe you are nĩ kĩama mwĩnakĩo. Ta rĩu nĩ tũtwaraga ciama cia atumia mũno, ũgakora maybe you have a group of maybe, let's say, 20, na tondũ atumia nĩ atumia rĩu a kĩama nĩ arĩa mathiaga o mathiĩ kĩama maybe makaruta 2,000, 5,000 ũguo, we also accommodate that, mũkarĩha kahora kahora. Ĩni. Namba yanyu ya thimũ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, ĩkorwo nĩenda gũthiĩ handũ bũrũri-inĩ, Mombatha, gũthiĩ Masai Mara, kana kũndũ guothe ũngĩenda gũcera, namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0718 840 063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. Ĩni. Social media handles? Social media handles citũ nĩ Marvel Hill Safaris kũrĩa TikTok, Facebook, ona kũrĩa gwĩtagwo X tũrĩ o kuo. Ĩni. So thank you very much. Ũcio nĩwe CEO of Marvel Hill Safaris. Banga thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.